wana 7th day leo watanichapa, lakini daka moja tu goko nigwa kameme kayo kamwe getogethi na mbere na gucanjamuka. Very good morning TBT, na niye jetagwo Baby T. Yes, na nigetwo T Master. Thank you so much. Ithaa riri nitugukorwo twina mugeni witu na ni akinyete guko gwa kameme kayo kamwe igiona ni ndirona aking'orangoreria kamungurio. Riu mugeni witu egukinya no biru igire ithatu tukuriha no mbere yo tugagucokeria ngatho ni gututhikiriria ona gutwirorera kuria mitambo-ini ya Kameme FM official fan page on Facebook. Tugacokia ngatho muno makiria tukiriha biru ciganona ni tugukorwo tugikurehera mugeni witu njorua itu ya muthenya wa umuthi, njorua ya kothi, na ni wageithie muno ni Terry Kimani. Terry Kimani ekundu gwitagwo kuria gwitagwo Prime Bank. Oh, Prime Bank. Yes. Thank you. Nime receive those greetings. Ati Magithuku UK. Nataka kukunywa hiyo smoothie ulikunywa. Niko na avocado, almond milk, hizo zingine ni spinach na blueberries. Ukunywa ginya spinach? Of course. Na henya mudironira niko kurehe. Green smoothie is the best for weight loss. I want you now to lose weight completely. No, thank you. There is fast lose. No. I'm not a monkey. Sijaribu na mimi. Wewe lose. No, nikunywe yako. Let me give you a recipe. Acha kwanza mimi nikunywe yangu yenye imenisaidia. Acha kuna ndiko hoita. Abonywe yaku otige kuhohita egothondekenda. Recipe yaku uambe utest eguteithie. Riu ni ndanyuire bio ikindeithia, nganyua collagen ikandeithia njuire na othio na ndwara, nganyua smoothie ciakwa ikandeithia. We riu wanyua atiga kuhuhita ri ndambirie ira wanyihia makai ri nyambe nyone results, you will advise me. Thank you. Thank adina makai okay karogo na mwena ri Kodo komete andoka yakinere. Wikare gora mwena. Aru makuru ne ya maukire na wamenya. Nikurahingirwo mititu andu guthie waganu. Ndunona nikuratwikire go Minister of Tourism. Ngomeza nyakini hana taturieri. Ona tita murieri. No yo. Tanekera akugi. Wabe nywenye mwizo radio. No huyo. Haya duanire minister ni maugire. He duane wiro ri araruta. Araugire atia? What do you mean? It's not even this week. Ay. What are you saying? What did he say? You're not aware? Not yet. Ay. Give me the brief. Duane ona korode na horocho to ni wonire na ngioya biseo. Ne wigire riu mundu kunyitwo akiruta waganu forest-ini ni yeye na yeye ukanyitwo gaikio thiini niwe nake. He said so. Oima. Yeah. No ni arekire wega tondu riu ni marathiete muno. No akireke magagie. Na turagukuna makiria makuru bosta. Nyamu cia mbiraru citagwo ciria cikururitio kiria mifaro icio makuru poster mabomu ma grenade ai dana wakare marathi kuona nake ruahirwo wira wa mutitu kuma kwa thambiraru jesi environment nginya guthi kunyita andu mititu andu matige maundu macio menamo nginya kunyita andu ara me picnic. Tegia gaino agathaka warathaka jaki badumira kienyo ni uranda kuma KDF kwatha KDF kumera kuria meguthie bara kayo no nginya gaguthomera rucio ogatu mwe nginya kuthi kugiana na andu me picnic ati nywe murie picnic na mutikageria kwaniriria kande murathe tore biru na ihenya. Ngai amuiguire tha. Ocio ni wira wa environment. Environment akire kumenya miti ndikarengwo. Muthukia environment. I'll check. I have it somewhere. Tondu andu ni magithiaga out na kiria. I'll check it somewhere.
I'll check it somewhere. Tuhebirwe no tuthie kwi mugeni. Yake murathime. Very good. Imwe kwemwe tugethi kuria kwa Joy Millers Limited. Ino ne kambuni thondeka mutu wa ikiro kia iguru muno, mathondeka mutu wa ngima wa ngano na oho ne mathondekaga mathondeka irio cia mahiu. Joy Millers Limited mena mutu wa ngima wi ngumo muno wikaine ta Raha Premium Maize Meal na wikaine muno na ritwa Kavagara. Wenda ngima njega, ngima theru, ngima ina cama, ngima ira guteithia thiini wa mwiri waku, ngima ne ya mutu wa Kavagara. Ninge mena Joy Max Maize Meal. O ne mutu wa ngima wikaine ta mwivoko na ne mutu wa gikiro kia iguru na nduri goro. Watu kuruga ngima mukawa-ine, mucie kana haria hothe urugagira, thie nduka-ine witie mutu wa Raha Premium Kavagara kana mutu wa Joy Max kuma Joy Millers Limited. NCBA manakwira mbeca ciaku ni ciaku. Yes, mena mubango mareta no monthly fee. Uguo ni kuga waiga mbeca ciaku ndurirengagwo kindu o giothe. Waiga ngiri 1 ukamikora iri o ngiri. Uhoro makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Christian Industrial Training Center Nairobi ne college hotanire gukone ufundithania wa kothi cia moko. Courses cito ni ta cake making, caregiving, nail technology, tiling, gypsum installation, spray painting, electrical wiring na igenyige. Turena hostels jega na theru cia rutwito. Igerania cito ni cia NEC, NITA na SIDAC. September intake ni rathi na mbere. Tucerere Nairobi Pumwani General Waruingi Meru Road jira ya guthie Gikopa. Website ito ni www.citcnbi.ac.ke kana ohore thimo 0722 954 039. Christian Industrial Training Center Nairobi, enhancing youth employability through an education that works. Wigaita njira atiriri ni driving school ere ko njega ngerute uterefa. Neka ya tu ni manotaga ai atiri wewe ute uterefa utwarithagia ki wigai no ri uranyona ngithie maguru nie ni ndirambiriirie kuigithia gwa dhahabu tondu ni ndirenda kwihotanira Probox thiage nayo thoko. Kayo taiguete wari ha broti yaku gwa dhahabu o hari ciringi 10,000 uraheo tigiti mogima hua ya kuingira kihitahitano-ini gia Sherekea na dhahabu. Mena ngari ta Probox, Fielder, Demio ato icio kwina nginya holiday trip ya guthie Masai Mara. Ambiriria kurira broti yaku gwa dhahabu wihotanire thiini wa Sherehekea na dhahabu. Ohoro makiraniria na dhahabu kuhitukira 0707 177 177. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 19 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical College ĩrĩa ĩrathingata talent ya mwana waku tũkamũthomithia kũmũhotithia unlock technical skills thĩinĩ wa certificate na diploma courses ta plumbing, electrical installation, journalism, cabin crew. Nĩ tũthingataga mũrutwo na guidance and counseling. Mũciari reke mwana waku a train with the experts na ndũkerira. Our hostels nĩ theru na ũgitĩri nĩ mũiganu. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Thika, Naikuru, Roiro, Githurai 45, Kayole. Thimo nĩ 0707 490 390. Igokenete ũgĩthikĩrĩria nĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ o kĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte. Nĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme Kayuka Muingi kayu gaku. Uge waku na wone waku tukawamũkĩra na ngatho. Na rĩu nĩguo tũmatirĩ gwitũ makĩria nĩ tũrenda kwĩgua ũndũ o wothe kana ona matata kuma kũrĩ we. Nĩguo matata maku marũmbũiyo o rĩo tũgarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayuka Muingi. Ero, kabla nichukue simu yako, niambie kwa nini wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utaona ya Farao. Sasa kwa harusi tulikula Farao, tulikuwa tumestaajabu ya Musa. Na nikuulize, hii ni Musa mgani? Ni Musa ya kina nani? Sielewi. Kupata wahenga kama Skiza tune yako, dial *811 *623#. Kameme Weekender.
His Grace Bishop Michael Wanderi ni arakunyitsa ogeni Friday no yukite mweri 27 September theini wa 24 hours of prayers and fasting ni udu wa family shito kandi theini wa CFF Kiambu Town kimamora na gukonya mithigi yothe miru theini wa family magogona mari mahanditwo ni arugina aragurita mirimo otheni bara na mitangi kwetana thira ukana family yaku wehingite na wandikite mari ugenda tuhoere Joel igire muhari wa 12 ona riu jokerera ina ngoro cianyu wehingite kuria mukiriraga na mugicakayaga tariki 27 September kumara ithatu cia rucine nginyagia Saturday 11 cia rucine kandi theini wa CFF Kiambu Town kongethera poster thutha wa KK Towers theini wa hema nene inyuothe muri anyite ogeni Kameme Weekender. I thank you so much. Tuthiete wega na ni thaa 5 na ndagika 22 gwa Kameme. Ni ngatho ni gututhikiriria. Ona wewe wetereire mugeni, thank you. Kelvin Kamau ni ndirakuona ati hizi bills zimekuwa mzinga something. What? Frida Miriti, baby top wasichana wanakufa Lebanon. Please help. What's happening? Give us full info. Netoko honest. I am so sorry. Netoko igwa netoko fuaterera horo ucio. Yeah, Blessed Hunter. Isiolo meme taboine. Thank you. Dimpo Gao, Asante. Suzy G. Tutira nyitoro ya kuga Suzy Jo. Asha adu ni mwiritu ariere. Horo iritu maraku koria Lebanon. Ucio nake daranyita arorio ciuria fani daramenya. Otieno Kabro. Aluoch Edoha. Kesh Blessed Enyahururu. Mudo wetwa Gladicious Cruise akiwa Dubai. Pauline Mwangi. Ediga Venge emitaboine. Mudo wetwa Kamau Mwalimu Shege. Merega Thogo. John Jaramba. Very good. Na African Bond Reggae Fest 2024 ekuoreu na ni muthenya wa tariki the 19th of October. Yes. Ni gugakorwo na Reggae Fireworks Korea KICC. Tukihariria gukunguira Mashujaa Day. Yes, na kuingira koria theini wa mwagowe munene uria Glen Washington magokana the State of Emergency Band. Kuingira advance ticket ni ngiri imwe, VIP ngiri 5, VVIP ngiri 8. Kugura tigiti igira theini wa rurenda tikiti.co.ke kana uhure *519*55# Netuchamania kuria KICC tariki 19th of October tukenera mwago wa Glen Washington and the State of Emergency Band. Kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Kameme kayukamwe guko no mucie thogora wairathimo uria Ngai athogoraga mundu akenda kumutugiria umagiriria Tayufu njitagwo Regina wa Aganiwe agatiwe na korwo ni kuri station nyendete nino itagwo Kameme kayuka muingi guku gwa Kameme no kuongenagio ni kibindi kirehagwo ni mundu gwitwo muthoni wa Kirumba Mena Chef Gathemba mathekagia ngoma mbaru thogora wairathimo Kameme kayuka muingi mwago tosha kayuka muingi Kameme kayuka muingi Kameme igano liemwe gaturumo emwe Kameme FM sesenito Kameme noko gatigagia RWK Investment Rumena Project Korea Juja Farm ire thutha wa Athi Shopping Center ndagika nini tu kuma Thika Super Highway. RWK Investment marakwira lipa 100k anza kujenga kumenya maige ni oroshine tukiarahuka mitambo-ini ya Kameme kayukamu. Winston Homes marakwira ati rere ni hida ria kuria kwigwatira mugunda na muchure utuire wiriragiria riu ni marugoritie project njeru iretwo Juja Groove kuria marakwenderia broti cia 50 by 100 na thogora mwega fiu. Kumenya maige megie Winston Homes Kenya ikara mitambo-ini ya Kameme kayukamu ige. Thank you so much. Tuthiete wega no ni wega gukwira ati muthenya wa Sunday mweri 29 September Kameme TV Kameme FM tukanyitanira na Martin Janet tugakurehera mega kigosho mashinani live 2024 niko ria Ruiru Stadium o hamwe na mahoya makohera ciana
iria kurikia igeranio cia primary school na secondary school ningi our own Martin Janet ni agakorwo akirugoria nyimbo igiri njeru muthenya uyu ndungata cia Ngai matongoretio ni Bishop Dr. Victor Gabriel o hamwe na atongoria ni magekinya igongona-ini riu. Martin Janet ni umagaritio ni aini umaretio ni Ben Githae Shiro wa GP Miriam wa Muthungu Shege wa Wiri Lois Mwangi Sir James Regina wa Aganewe Jimmy Sibisa David Kigomo na aini age aigi. Ni Sunday ino tuthiete rwimbo tu kuria Ruiru Stadium na Martin wa Janet dusikose. Welcome to Petan's Technical College School of Cosmetology, Neo Hair and Beauty. Morutu agathomithio wega. Zuluno bridal setting and makeup. Training equipment ne quality. Modern facial machine. Hotstone G5 vibrator. Diagnostic naigeyige. Extracurricular activities shiekuo. Mathako. Modeling Mr. and Miss Peeps. Creative arts. Attachment ne guaranteed. Tosherere Kiabu Petans Plaza. Lemuru Thika, Naikuru, Roiro, Githurai 45 na Kayole. Intake nerathie na mbere. Thimone 0707 490 390. Mbegu sio mbegu tu, ila mbegu kutoka Sidco. Mahindi makubwa ya kuvutia macho, uonje utamu wa ukulima wako. Kwa nyanda za juu ni Sidco, nyanda za chini ni Sidco, katikati ni Sidco, mbegu ni moja ni Sidco. Mbegu aina ya Tembo 73, Sungura 301, Duma 43, Punda Milia na Simba 61 kutoka Sidco ndio hakikisho kamili kwa mavuno na mapato tele. Mbegu hizi zote zinapatikana katika maduka ya Agrovet kote nchini. Anza na mbegu kutoka Sidco kwa mavuno bora. Thank you so much. Maodo maria mario watura expectaga mathina macio magathira muthenya wa ira. So I hope gotigo ikorwo kwena ndagika icio inya cia some distraction. Sun outage. Itago ya sun outage. No mbere yo mashindano mathako ma rugby. Varsity Sevens National Cup gatagati ka universities guku Kenya makambiriria muthenya wa kesho kutwa Saturday. Ginyagia the 29th mweri uyu tuli. Yes. Na mashindano magakorwo kuria Egerton University Grounds kwambiria thaa 2 cia rucini nginya thaa 11 hwaini na mahotithitio ni Kenya Rugby Union, Tisini, KUSF, The Game 360 and T7 SAP. Awe aikowe comrade ni goko nyite Baru University yako gekenda kunyitanira thiini wa mathako maya ma Varsity Sevens Cup no hure na beno warie na Lily 0720 572 kana utume email sports@thegames360.co.ke. Thank you. Brown Skin Mercy na Gasheri Kawanyaga ni ndirona makinjira muno horo wa Lebanon. Na ni nyenda kwari horo ndiramenya na ndi na uma na uigiririki na ni gukorwo ngethana no horo cio for sure muthucio Ngai atukinyaniria muthenya wa Friday to ni njuru hakiri cia ku igukorwo ciikuria kwi njorua ya kothi turie ciuri iria ciothe tukwenda gukihunga kana ndi muhungire ni muhungi wanyu homa ni ngubuatirira horo ucio. But I think there is a problem. There must be a problem na ne tugukorwo tukirora horo ucio. The Don we could State House na niwe uheaga horo niki you are sleeping on your job. Don ona akorwo andikitwo ni state niwe ukoragwo akini update riu maundu ta macio koguo The Don erwo ni araguithia jeshi to update. Yeah. Nigetha tuhote gukiteithia andu aitu aria meko Lebanon. Ni tondu ni wonjiraga ukahendeto. Koguo The Don ajire niki kirathie na mbere Lebanon. Wira wake ni kunjira riu maundu ta macio ni anitikaga up to speed. Yes. Koguo ariho ni State House na ni akani update. Koguo Don tandwiriria niki ndiraigua mararamici makuria Lebanon tafadhali unjire up to speed nigetha turore uhoro ucio na andu aitu magikare me safe. Yes, we want our people to be safe wherever they are working. Yes. A safe environment. A safe environment. Utire kindu kia gatake mundu aruta wira ri na heo kiria gigiake anogio ni weri mwire acoke kwatia kumutesa. Riu Don ni damu flash na ni anyita script ahe uhoro ucio koguo in 1 minute turehe mugeni witu Joru witu yako thithoita aka Motherboard. Do you have an idea who is coming? Yes, me I have an idea. 100% sure. Thank you, baby top. Thank you, baby top. You are the best. I love you.
Stacy no ara mundu wa paro ria arakena. Geragira mehia. Prezo. Samido alikuingia wapi? Ili mara ya ile Samido ndagiuka toti mohonu guoko. Kararia na guoko. Nene arathindasi. Ona kire na ndasi kundu agachoma roiro Samuel Choma base. Ekuhura gita atia. Ni arahurirwo. Akaina. Ni akahurwo ni Edi kana wazugu. Nore matari very busy. Ndiga thekenda ri busy. Ana rwimbo rweru. No nginya mure ni getha Samido akamuthira. Na igongona by the way Sunday. Ni Sunday. Haria kiria arathiko. Luna. Mwana ucio twendaga tumuteithie nginya riria akaumira. Ni ndagitari. Edi ati urathiko Luna Park. Ekuria Luna Park Sunday. Ni akwa kiruguria rwimbo. No, etagwo Luna Lounge. Luna Lounge. Mutaru ngeigwe ngiuga oguo. Luna Lounge along Kamiti Road na kau ni kuo nginya Dibura koragwo every Sunday. Akiruguria rwimbo rwake Njohi na Nyondo. Tuicio nera situiririe. Ndagirethire ta itu ingi. Ndigathe kiona kono rwimbo gethe ona ta itu. Taito ngikahonoka ugahota kuga rwari rwaku. Nake Samido ri. Samido nake araruguria ki guoko. Samido yake ni ora. Ni ora no ni njue kundu we. Ni agatwira. Ana njue ginya ohoro guoko ni agakona launch. Agona. Ni Catherine Kamau, ni Nyoko ya Asali. Mulima ako huko wewe. Wajiro waya. Wajiro waya. Munyiro wa waya rauga ni Wajiro wa waya. Ati wadahuhu ni okite. Wadahuhu ni okire. Adatuheaga uhoro ria twendaga. Haya, right. Kaya mwiriria. Gutire mundu urahura guess iria yagiriire. Guess. Hakuna Kenodia Wanyure. Okay. Kate actress. Okay. Niageria hau. Dorea wa Dibul. Okay. Jimu wa Choma Bite arauga ni Moses Kuria dari Kenya. Adu maruga Kate muno. Alvan ni ureko? Alvan Love. Shuni ureko? Wa TikTok na Instagram. Akona story ya kusema? Ni mufani. Analeta comedy ya majorua. Jorua ya comedy. Ni ali yako character development. Samido Karaiko part 2. Reke tumurehere mugeni. Umuthi muko dry na muko 3K and millions. Ni Martin wa Janet. Elizabeth Nyabere. Senior. The no flight, the airport was bombed. Please, like I told you, Horacio, you don't wega. I will take it up. Na geithirio mundu witagwo Samwa Awesome Nails. Shirwa Uhuru Market, we are hanging, hugging. Who are you hugging? Kisugu. Awethia Jesse. Dada Sara, ucio ni uriko? Dada Sara. Kama ni ule muoshi. Mwoni kwa Kariobangi rugana gatonya wa Mbugua. Gatonya toro, the CEO wa Kameme. Ken Garuia. Your 5 minutes of guesswork is over. Kinuthia Wanyure. Reverend Joy Benson. Okay. Hiyo na gesi njega. Size 8 alikuja, size 8 amekuja. Shirwa Uhuru Market wanagothekererwo. Ati hugging. Kezia ni erega guka. Edgar Thenge alikuja. Mwari wangu gerauga Stacy Chekonas Muranga Thika Signal. Agnes Nonsizi alikuja. Joy Janet. Gurawa karauga kata. Mitambo imetufanya ile kitu. Boni wa Brima karauga. Nyeri Kameme imepotea. My God. Ethia tha ici abai tukimugeithie riu tugukimwika atia. Shaga Jesse Silva misarauga ne. Kujeni online basi. Kai goko twambe tumugeithie kamwira mitambo icokete ndona andu ngire marauga this is madness. Ate Major Donk. Major Donk ni arioka? Acha darioka. No wa patara wethe honorable Major Donk. Murage wa modern ni okite. Shirwa Market Rectify Tezreka nenie thini Martin yagiukite. Martin darioka okite tene muno no eko part 2 Jero. Lena Steve Elizabeth Nyabura Esther Jorogeza Bezi arauga no Jackie Wareire
Jackie actually ni araretwo kenjorua tuhe biru ya ithaa riri ringi ya mutu ne ithaa riri ringi tugitige korwo na mutu Stacy he kiria mutu uria mutu the file oria you know dikikimenya andu othe brother ni Naomi Rogers aroria atia Tidoria na Sara ni uriku ciwari you can't know everybody ona ni gutakire andu othe manjui onira agikorwo nginya uria ndangimenya karanguri nowe na karanguri gwe ekaine no at least Dada Sara ndina idea ni athambanagia andu marwara nawe ngirwara tene uthambi wakirumba Nyeri mitambo ni racoka in 4 minutes etagwo sun outage turehokaga ni athira muthenya wa ira na ni gucokereria Alex Wajami Pishori Rice nginya Shiro wa Uhuru Market haikirudi mtatuambia mitambo gone 5 minutes we are up Jose Arts araiga ni Jose Act ni kit actress yes twambe tuguthuke o mwekaga guessing hau ni ndenda wona waumira haha muthi muruge cabaci njega cabaci ria yunura cabaci ciena cama cabaci cirugitwo na mutu wa Raha Premium Ngano ni mutu kuma kuria kwa Joy Millers Limited uthondeketwo na baciri munene na ni mutu wa gikiro kia iguru Raha Premium Ngano ni mutu mwega muno wa kuruga cabaci mandathi mahamri no rutaga ciothe cie soft cabaci ria yunura Raha Premium Ngano ukoragwa with fortified multi-purpose baking flour uguo ni kuga tawa cabaci peke yake kindu giothe kirabatara ngano tumira Raha Premium Ngano na wonekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora mwega fiu ungienda kuruta wira wa gutuika distributor hura 0723 730 539 0723 730 539 right reke nguhecia Martin Janet the 29th September ni Sunday ino ni tugakorwo na rwimbo kigoco mashinani live 24 Korea Ruiru Stadium o hamwe na mahoya ma kuhoera ciana iria ikokorwo ikirikia igeranio primary and secondary school tutirakihoera nginya Ryan wa Jackie Wareire my son Rayo please my son tuangushe we wish you what you have wished to yourself what you have worked for, show us what you have worked for those 4 years my son Ryan. Nakwambia kama ungekuwa team master ningekwambia ungekuwa nini? Sitaki kujua. Kama ungekuwa team master sitaki kujua. Kama Mungu amekusaidia sana. Kama wewe haungekuwa team master tulete 5k on live. If not team master Nicole Ruiru Stadium Martin Janet arugorie nyimbo icio igere kiro maniririo ndungata cia Ngai matongoretio ni Bishop Dr. Victor Gabriel magakorwo kundu kuriku muini uyu ni akakorwo aumagaritio ni Beni Gethae Shiro wa GP Miriam wa Muthungu Shere wa Willy Lois Mwangi Reverend Sir James nani aracokia ngatho muno kuri aria othe maramunyitirie muthenya wa Tuesday makihurukia brother yake Anganewe Regina and thank you so much ni ndaigwa wauga ni wendete tabarira gucanjamuka ona Kigia wa Esther thank you Jimmy Sibisa Kigomo Sunday ino ni rwimbo tu guthaitha Ngai witu ndukanatire tunyitirire the one and only Martin Janet cia Washington ri ino ndu nayo twenayo Glen Wasira ni ura Glen Washington agakorwo ni birushida riri agakorwo kuria KICC nigo akorwo amena magoka Glen Washington and the emergency band kuingira kuria tingiri imwe VIP ne ngiri 5 VVIP ne ngiri 8 uguo tuchamania 19th of October kuria KICC tuchanjamurwo na peace concert ne Glen Washington and the emergency band. Thank you. Are we back? My friend. Yeah, tell us. Alex Wajami Pishori Goneta wajira mitambo gona. Are we back? Derona mukiuga. Is it Jede Nyoro? Wow. Jimmy Wachoma Bite Nakuru, are we back? Ken wa DC. Thank you so much. Roiga we mitambo ine. Shiro waku bwatiz. Naivasha, are we back? Mudogo wetu Jacqueline Wareire. Mama Ryan. Neka guessing. Not yet. Shiro wa Naivasha nigu araiga. Nigu shoka. Araiga, is it Roger Papa? Or Mr. Wareire? Kanasiana. Oginya gare Roger. Any one day. One day. Nega kaiga. You know.
Ndirangira ndo akore kameme na I was there straight up with her. No rure ya roja goka ri. Nie ne nie. Ngaikarira gwikarire. Ndongihota. Tondu heciugo heciu he kundu ngiurira we. Tungienda gukorwo twenda kumenya. Ndigiurira. Trust me. Yes. No. What we'll do, I'll jot down questions. You don't have to. No, they are very specific questions. Takirikora ciringiurira. Uriza. Uria. Ohoro wa Uganda. I asked him on air. You were here. Your TBT. Yes. Ask another one. Then wamureti. Yes. Any. Gutiri kiuri itangimuria. Nakore ke Uganda ni tukagio ni andu muno kuria. Kiu no murie. Of course. He's my friend. Yes. Mitambo necokire andu aitu. Oi. Kwani majangili dosi wamezima mitambo. Hapana ni jua. They are not malicious. They are not malicious. Lilian Wasa character arauga gwitu gitari marigo tuko sawa. Kone abia gucoka. Gathemba akitoa kofia mitambo itarudi. Akatuone ma. Oi. Aikoro kofia yako no yagutume coke. Haya tuire ni acoka. He. Mombasa online iko sawa. Online iko sawa. Nakuru we are on air. Thank you. Thank you. Nakuru we are back. Unatuletea Ishongwa. All right, that's a good guess. Haya, Nyeri are we back? Mitambo Kitengela imerudi. Wow, thank you. Anasalimia mama yake akiwa huko Sarome Pwani Joro. Asante. Mombasa imerudi. Thank you. Sasa tunamleta siwache mitambo irudi. Akina shosho hawajui online. Tusijipende. Nyeri imerudi. Thank you. Dubai, thank you. Thank you so much. Kimkehingo pipe nini paipu imerudi. Kikuyu imerudi. Thank you. Mudogo etuo Fauro wa Jane araiga mitambo-ini. Asante sana. Right, very good. Jose wa tuk kuria Olkara warauga mitambo imerudi. Thank you very much. Right. Naivasha Shiro wa Naivas. Kindly update us. Ona Mwangi exhaust wiku Naivasha tuire. Mwea maraiga ni bado koguo Mwea na mahutanagia na Murang'a. Thika is back. Thank you. Kanyi wa Naivasha tuire. Kana Naivasha ni acokereria. Karisbeg warauga twe sawa. Naivasha bado. Tutawapatia 2 minutes of just one song. Ama tuwasalimie. Let's say hi. We say hi. Yeah, let's say hi to people. Ame ogoko online. Kiambu imerudi. Kiambu iko shone Paul Karemi. Magikuri arauga. Magikuri donatuera kakwanyu neso kire. Faith Joy arauga ngesha tuko ndani. Katrina Gitere anasema Ikino iko sawa. Right. Florence Wajiro ogwa washa radio. Arauga kia radio. Nairobi iko sawa. Washira Chef Mkenya. Westlands tuko sawa. Thank you. Samijo wa Mutuli Bahati Nairobi tuko tuned. Safi. Nonsizi ako Mitaboni sawa. Thank you. Maiko Muru kirauga Nyeri imerudi ko loud and clear. Asante. Grace Gathi arauga mitambo na kuri imepotea, working on it. Hiyo itarudi. Ngedo wa Nyambura auga Nyathuna. Monyere wa waya ni dona thika tugeithiria radio Mwangi. Sara Mugai Gatondo tuko sawa. Niko ndani from Kuwait iranyita wega fiu. Ashome live over online David Gikonyo werauga sawa darauga kuri ari. Mitambo ya Nyeri. Kiambu tuko sawa. Nyeri tumeambiwa imerudi bwana. Kitui wako on. Yeah. Roiro wa sawa ushone Jimmy wa UN. Steven Mwaura Muthoni. Thank you. Kirinyaga ni gwacoka ushone mundu gwitwo Alex Wajami Pishori Rice. Ya ku iratigana na kindu gigwitwo Naivasha hani wa Naivasha wacoka ni sawa. Wa Naikuru ni wacoka. Julius Kiberauga wa Naikuru ni wacoka. Thank you. Marafawe kuo Qatar. Githurai 45 iko sawa. Tuko sawa. Two Rivers tuko sawa. Nadhani sasa ni Naivasha tu tusikie kama imerudi. Naivasha Shirowa Naivas kubwa ni mwacoka. We Mwangi we exhaust Mwangi akora kwa nreirie radio gatukaine gake. Mwangi exhaust mitambo ni yacoka. Simu bila bado ni show. Na weirimo. Turalia maundu serious. Eldoret mitambo ĩ sawa.
Karen is sawa cia tuko on. Are we on, guys? We Marvelous Butcher rekoria matagi, are we sawa? Naivasha bado. I think within 2 minutes we are back. We are back. Tekana to abeto hoe. Shone Nansizi. Oh, Nansizi mane gora to ari noma. Na no amenya mitambo no yagite gukorwo kiaria we ndure musara Kameme TV. Basa unarikana we riria wokire kiria Jorwa yakothi. Yaku ndiorire we. The Don arajira State House ni kwega na ni akunjira horo ucio wa Lebanon. Don ngwenderia kwathika. Ona waruma na online we mundu very good. No kaga na githie mama Don. No kaga turuma. Page ni yake. Edo we. Ni tutie twacamanie. Haya Don. Haya, we are back kila mahali. Nakuru imerudi, Naivasha imerudi. Thank you so much. We thank the Lord. Kogo menye moyo erathi ndagika 10 kai wakwa. Nire kariri. That was an outage. Kwari gana liwa kole aito moikari. Thank you so much. Nire borwega muno makiria na nitwacokeria Ngai ngatho ni tondu mugeni witu riu ni akinyite gwa Kameme kayo ka muingi na ni agokinyite aria maroiga alikura fair. Apana hakukura fair. Hakukura ya mafuta tukwenda mitambo coke nigetha tukoro tondu tutigikeiga ninge mugeni haha ninge uguo ta madathi wewe ulikusema ni Prezo mwingine Samido. Haya mugeni wangu sasa amefika. Hakuna mtu leo tuseme guess right. Sasa tunaweza guess. Wewe ndio unafaa kuleta hiyo kitu na Moses Kuria. Patie cup size. Oh, hallelujah. Jesu le mwarĩrĩirwo nĩ mũndũ wetagwo Jairo akĩmwĩra nĩtũthiĩ kandiũkĩrie mwĩhoko na njĩra-inĩ magĩthiĩ hakĩgĩa na mũtumia watũire na mũrimũ warĩ wa thoni mũno akĩamba kũrũgamia thabarĩ gũthiĩ kwa Jairo agĩtiga mwehereria thoni cia mĩaka mĩingĩ ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia tu gwakwa ũndiũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo kĩerũ ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia tu gwakwa ũndiũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo kĩerũ. I tell you muthenya wa ũmũthĩ. Thank you Ngai. Igwe Ndalithe kĩrĩma-inĩ tuo gwetha Ngai. Oh yes Lord. Ndĩna nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ. Thank you Ngai. Nĩndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa. Ngai wakwa arĩ na ũndũ ngĩanjigĩire. Ndakomete nja-inĩ cia kĩhota Jakubu. Akomete andũ ana kũu Harani. Ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mwerũ ndĩrenda ngwĩkĩre. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ. Ũtige kũmbocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe. Ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ. Amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ. Ũtige kũmbocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe. Ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ. Amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Thank you so much. Ucietagwo our own Sammy K. Na niĩ for sure ndĩ ũmwe wa arĩa mendete nyĩmbo cia Sammy K na njĩra nene mũno makĩria ma sana. Rĩu nĩ wetereirwo na njĩra nene mũno na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo wĩ ũmũthĩ nĩwe mũgeni witũ. Haya na wari ngathutie. Haya Ngai. Ndĩreciria kuma wathiĩre boyo ĩngĩ ya gũtungata Ngai. Our Reverend. Ngai nĩatũigĩte wega. Itiguo mwathani agocwo. Amen amen. Na tumukumia Yesu Kristo. Mukumia hingo ciothe. Agithe Ngai ti mwega. Muno makiria. Hindi ciothe. Na hindi ciothe. Ngai ni mwega. Nitwakena nĩ gũkuona. Asante sana. Wow.
Gwiriga tene. Muno. No kwaria na thimo. No kwaria. Gwana mutinda riu na guku mwanyitire mundu wa the Turban Man. Tutora guko metuine. Karibu sana. Asante sana. Karibu sana. Umuthi ni Joy ugukorwo wi mugeni witu na nitugweterire na njira njega muno. Na ndakena muno gutire mundu ungiarugira no turarehe umuthi na no wega tondu nitukwendete nie ndi wa mbere ni nyendete nyimbo ciaku na ni Joy ni ui to ni nyimbo njega ciugo mugambo powerful wiguaga rwimbo rukauga it's wow. Karibu sana. Turenda ugeithie muthikiriria wa Kameme nigetha tugane nawe rugano rwaku. Very good. Ndakena muno nambe mucokerie ngatho team Shanjamuka. Asante. Na ni tondu wa gukihe kanya gaka na njokerie Ngai witu ngatho njoke ngeithie muno muthikiriria wa Kameme haria hothe aratuthikiriria nitagwo Sammy K. Ngai agacoka agakijigirira utungata thiini wakwa ngetwo Apostle Sammy K. Apostle Sammy K. Na Apostle Sammy K atuga ta kanitha witagwo ate no ega tukimageithie tha ici nigetha tukinye kuu. Ndugataga na kanitha wa EFG witagwo Empire Family of God. EFG ukoragwo haria Eastern Bypass tuko tungethanire na mukawa witagwo Afro Sayari haria kianda wahetuka mutitu andu hetagwo Infinity. Very good. Karibu sana. Asante sana. Tatwira maritwa makuru tu Sammy K. Ya ndio batimenyaga ni tetagwo Samuel Kinyanjui wa Waithira. Ate Kinyanjui. Nditagwo Samuel Kinyanjui wa Waithira. Kinyanjui wa Waithira. Haiya Kinyanjui wa Waithira. Haiya kayane hoka wega ni sena cia ta Waithira oguo wa Njeri wa Muthoni ona ngingira ndakora mugithanga maitu Waithira haiya ni mukwira maethe twathaka maitũ Waithira rwa George wa Njaro. Wow. Ugaciarirwo ku mundu gwitwo Kinyanjui topete gwite Kinyanjui ri tetagwo njita Kinyanjui Kinyanjui no ndu mwana step hen Stephen Kinyanjui Waithira Kinyanjui ri aciarirwo guku Nairobi. Ate ni njarirwo guku Nairobi. What do you mean? Ndaciarirwo Ngatarungai. Andu etagwo Kware. Haria Kware. Baba itu ari bishop. Ari pastor. Agugo. Etagwo atia? Etagwo David Maina. Etagwo Bishop David Maina. Ukiaga kwita wa Maina. Ni karugano. Niko kau. Haya, tareke thigirigite. Haya. Ndio turabia thigeria. Kari karugano. Ndaciarwo ri. Mwacero muciana cigana? Ndaciarĩtwo twi ciana inya. Ndaciarĩtwo twi ciana inya. Na wewe wakaigana? Nini ni Kihinganda. The last born. Twari na kairitu kangi. Muthenya mutugithaka ri. Tutigite mami no wa thoko. Kuma tene. Nake baba ni mutungatiri. Very good. Riu muthenya tugitiga mami thoko. Twi handu tugikuruka tukirwo ni mami tuthi tukahiuhirio. Nigetha tule tucoke thoko. Oria ciana ithakaga uguo ri. Tuthiete uguo kari tugetagwo Nduta. Etagwo Mary Nduta. Na tugithii tukigera handu hari na ha mai. Ha kambuni ya mai. Gwiciria murango uria wari wa hau ri. Gutiranio watiranitio. Arafu riu tukihituka ri tugithaka na Nduta itu ri murango uria ukigwira Nduta wari wa cuma riu gagikua. What are you saying? Mwi thoko na mami wanyu? Twi thoko na mami. Uria tuona na aciari thoko kana miariro-ini uria ngoni maumagira na mami wao miariro-ini. Riu twero tuthio na hau tondu haitu hari hau thutha. Oi Ngai wakwa. Ando gwiciria ndungi ni moi task ya Ngai ni ndimiui opposite hau. Riu twamutiga mami hau uguo twathie mucie kuhiuhia irio. Akigwirwo ni murango. My God. Riu ni ndio uhoro kuwa ni kuga. Koguo ni nda tondu agwirwo ni ni thakame kimijukira. Yabidire njoke ndengere he mami. Ngimwira Nduta ni agwirwo ni murango. Na mami kundora akiamba kumaka. Kijuria ni aguthu. Ngimwira agwirirwo ni akomerwo ni murango. Mami ngwiciria ni undu wa uria mundu igua ruo rwa mwana. Murango ucio ndirikanaga okiririo ni athuri ta 20 ugitwarwo nyumba. No mami ni agukiririe wika. Akieheria no tugikora my sister ni akihuruki. Riu mugitugo ciana ithatu. Tugitugo ciana ithatu. God wa Kihinganda. Tuli my sister witagwo Emma. Tuli my brother witagwo Mwangi. Mwangi niwe first born. Niwe nyumite thutha. No umite thutha. Na riu your sister. Na riu my sister.
My God. Riu uguthomera ku ni ukuingira cukuru? Akejuge thukuru gwitu ri gwitu baba itu ni arutanirie muno muno to ni akite thukuru gwitu nja. Aya. Na koto thukuru ati no njega ya kiwikaine etagwo ndea ndari na ngai yo era ngai yo etagwo te cukuru ino ndigimenya tondu no thukuru ya dadi koguo mukiingira cukuru ya dadi yo hau nja nathari nathari ngiuma hau uguo no ngwiciria o misuka ya ciari gugikinya handu uri o kanini hau cukuru ino magikinya handu misuka uguo aciari magitigana koguo mami itu ni kurorire agithie athie atutigire na baba itu baba itu nake ngwiciria agika mathabu akiona athuri anga ni maritohagirwo ni ciana no ngwiciria ni atene thikũ ici ndikĩkanga ici nĩ tũramona au bino makĩmena ciana na arĩa angĩ rĩu baba itu atwĩkĩrire mbathi agĩtũtwara gwa cũcũ agĩtũtwara hau agĩtũtwara nginya gwa cũcũ rĩu motoroku Kinangofu ku harĩa Mũrũngarũ rĩu Mũrũngarũ rĩ kũu nĩ gwitũ Kinangofu nĩ Nyandarua mwathi kwa cũcũ wa mami wanyu kana wa baba wanyu cũcũ wa mami oye nĩko twatwarirwo nĩ Kagombe na mũkwa wako rĩu na tũmĩhĩndo na ndirikanaga atĩrĩ Mũthoni tondũ ndaona ndako ndarĩ mũnini ndirikana baba itu ndatũingĩririe kwa cũcũ atũtigire rũgiri-inĩ gĩcoka gĩtwĩra kũu nĩkuo gwa cũcũ wanyu rĩu tũgĩtigwo hau twatigwo cũcũ rĩu nake agĩtwamũkĩra kwarĩ gathaa-inĩ ka ta thaa 4 tondũ twokĩrĩte tene nĩgetha tũtwarwo rĩu na kũu arĩ mũtungatĩri yarĩ mũtungatĩri na muoyo rĩu kai na no atungataga no atungataga na rĩu kai nĩ tũgũthiĩ kahora akĩmuoni nĩ harĩa tũkĩingĩra cũcũ agĩgĩtwamũkĩra rĩu kũu nĩkuo ingiuga ndakĩambĩrĩirie thukuru na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ngĩthiĩ thukuru ĩtagwo Mũgumo Primary School Mũgumo rĩu waingĩra Mũgumo Primary School Mũgumo Primary School ngĩthiĩ class 1 ngai akĩringa kĩama mũno mami wanyu ekũrĩa gĩcagi aca mami ona tũtiũĩ rĩu nĩ kwarĩ oi ngai tũtiũĩ rĩu nĩkuo mami athiĩte hĩndĩ ĩyo inema na mũcoke nĩ ndĩraria ũhoro wa childhood trauma mũndũ ona angĩrũga kĩongo rĩu mũgima mũtikana mũrie nĩ karũgano gaka ndũĩ kũrĩa athire hĩndĩ rĩu ndioĩ rĩu tũrĩ atatũ ũguo cũcũ nĩ ndirikanaga nĩ endirie mbembe agĩtũtwara thukuru nena ciana ingĩ arĩ na onako marĩ anene rĩ no atata aitũ bado no mathomaga koguo nĩ mathoma ũngĩmonaga koguo ndaingĩrio thukuru nĩ ndirikanaga Ngai nĩ ahete ũũgĩ mũingĩ mũno ndirikana ndathomire ndĩ class 1 rĩ class teacher itu akiuga mathomo marĩa ndĩrathoma rĩ batiĩ gũtwarwo tu na ngĩtwarwo class 2 hala ndathiĩ class 2 ningĩ agagwĩtuĩka ngandibatiĩ headmaster akiuga aca mwana ũyũ nĩ mũgĩ igua mwana wa Waithĩra Ngai imagine ngĩcokio rĩu class 1 nĩgetha ngĩambie wega ũgĩcokerire ningĩ no nginya headmaster augire aca ũtige kũrũgio athiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire athiĩ na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire tũikaranga kĩndũ around ta mĩeri 6 nĩguo mami okire aumĩte kũ rĩu tũtiũĩ nĩ mwacokire kũmenya aumĩte kũ ngwĩciria mami nĩ mũruti wa wĩra mũno nĩ mwĩtũmi mami ndirikanaga ona ndĩ mũnini mami nĩ agũrĩte rori atĩ mami nĩ agũrĩte rori thoko ya mũthanga ndamĩonaga ya white o ndimenyaga kũrĩa yacokire ĩgĩthiĩ rori ĩyo ndimenyaga kũrĩa yacokire ĩgĩthiĩ koguo mami arĩ o gwĩtũma rĩu rori ĩyo rĩ augire anga arĩ Kajiado kĩndũ ta kĩu ũguo na rĩu nĩ agĩbangĩte guoka kũgĩra ciana ciake oka kũmũgĩra rĩu oka gũtũgĩra nyiterera hau kai atĩ kau karũgiri kĩrai rĩu marĩ kai gũthiaga atĩa Ngai tombe tũrũgie ithaa kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ ni ndathi gũkoma na ndoo yakwa ndakora gũtĩ ng'ombe ndetala njoke ndoke wana gũtĩ ng'ombe. Sisi wakulima ndo tunasikia uchungu, hawa hata majani kiharibika hawana shughuli na sisi tena. Rĩngĩ ndĩraga ngiona gĩa kũrĩa ngathi gũkoba gĩa kũrĩa ndukani. Andũ nĩ marahinyĩrĩrĩka mũno ona angĩ makararĩra nĩ kwaga gĩa kũrĩa. Koguo nĩ tũramakania na tũkamakania rĩngĩ atĩ ithuĩ tũtirĩ na mũgayũkano, acio nĩo mena mũgayũkano nĩ kĩrĩa mararĩa. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba
No muhaka kihumo kia mwaki uria urahofaneirie arutwo 21 thukuru-ini wa Hillside kuria Nyeri gikurikane, na aikari a gicagi kia Ndimo na Ikuru marenda kana maroria tongoria ku mathondekera ndaraca imwe iria icungireirie hathara nene. Ni ireketie kwihanda munyuge. Maya ni mohoro ma thaa thita na ni cia miaraho. Njitagwo Dan Wainaina. Ni nginyagia riu kihumo kia mwaki uria urahofaneirie arutwo 21 thukuru-ini wa Hillside and Ndarasha county-ini ya Nyeri gikurikane. O ni kuringana na Minister wa Githomo Julius Migos Ogamba, akiuga uthuthuria no urathie na mbere niguo gutigirira uma wa ndeto ni wakuranwo. Akiaria hindi ya igongona ria mathiko ria arutwo amwe riria riguthiaga na mbere kuria kiharo-ini kia Muiga county-ini ya Nyeri, Migos augite ati uria kunyitikana na mahitia ma gucungireria mutino ucio ni agutacukirio makinya ma kiwatho. We are keen to establish the cause of the tragedy that cost these young lives. The Directorate of Criminal Investigation is leading in this process, and we, as a ministry, are also carrying out an audit to establish if there was any omission on the part of our officers. I want to give the assurance, Your Excellency, that we will hold to account anybody found culpable for this incident. We have also commissioned a nationwide audit of all public and private boarding schools to determine the level of compliance with the school safety manual that is being established. Mwena-ini wake gavana wa kaunti ya Nyeri Mwalimu Mutahi wa Kahiga augite thirikari ni gukorwo igitigirira arutwo othe aria mari micii na aria mari thibitari thutha wa mwaki ucio gututhuka thukuru-ini ucio ni mahunduka thukuru. Arutwo 20 na umwe nio marathinikanirio hindi ya mutino ucio. Wale watoto wote 143 pamoja na wale wako hospitali tutaweza kuwatafutia usaidizi ndipo waweze kurudi shule. Wale watoto walirudishwa na moto zero, walibaki na uhai na nguo ambazo walikuwa wamevaa. Kila kitu kingine chote kiliungua. Kwa hivyo tukaonelea kama kamati tutahakikisha tumewapatia dignity kit, kitu kidogo ndio waweze kurejea shule. Kwa hivyo ni vizuri tumfahamishe waziri kwamba shule ile ni private, lakini ni private ambao ni specially. Tutakuomba na nikutume kwa rais na wengine tuweze kuona vile tutahakikisha tumemsaidia director na shule yetu ikaamka ndio ikaendelea. Kwa sasa agenda yetu moja ni kuhakikisha watoto wa standard 6 ambao wanafanya KIPSEA mambo yao yamekuwa sawa. Tugitigana na icio ni ati ene mugunda wa Larinya Kenyua kuria county-ini ya Kiambu ni marateta ni kiria marauga mugunda wao ni wigwateirwo ona thengia ya igoti kurekereria itua ati mugunda ucio ni wao. Akuru acio marenda thirikari kuhitukira wabici ya munini wa mutongoria wa bururi ingirire na mateithiririe kuyukia uramati wa mugunda ucio. Mwandiki witu wa mohoro county-ini ya Kiambu Zakari Kamau wa Njuguna ari na riboti ino. Onagirwo ni undu mugunda ndire ona kirara ndire kariuso ni kigiriko kia umwe wa memba 5,000 aria ni ene mugunda wa Sorai Larinya Kenyua riria memba ya maracakaya ni kiria maroiga ni kugirio kuingira mugunda wao uria magurire ona thengia wao kuhotana na gwitikirio kuramata ni igoti. Peter Gacie ni mwene giti wao na ari na uhoro makiria akiaria mari mwena wa Limuru. Na mugunda ucio ni woete miaka 40 tutari twaingira kuo na riu ni hindi twithondekete na tuingire kuo no hindi ria turathire kuingira turakora andu mareita squat mathiete igoti-ini maita 9 na mageka apiro makihotagwo. The ruling ndinayo haha na turathiete na survey wakwa nigetha aturire andu aitu. So kiriro kiria twina kio ni ati no we mugunda witu na mugunda witu twina title ndinayo haha na title ino ni twirega gucemania na ni twirega gucenjania na andu aria matutigeire akuria Solai na tugicoka igoti rigitwitikiria ati to apply court order, eviction order. Joseph Kamau uria ni mucani wa mungano uyu agitariria cigitwa riri ria igoti ni roria aria marakungia wara magietetwo hari thuguri ya mugunda uyu mehuge na turia nime mbeca ciao citikanywe kagera.
mundu wothe urathie kugura thiini wa Oronjorai amenye ni kuhenio arahenio na njira iyo ya ngungo na taito itari haria iri amenye wega mugunda ucio nduri waturwo na nikio turatuma surveyors witu kuu nigetha mugunda ucio waturwo kuringana na shares cia members arari Nyakinyua. Gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu mĩtambo-inĩ ya 101.1 Kameme FM niĩ njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna. Aikari a matura ma Ndimo hamwe na mugunda wa Mitoni kuria Warubaga Molo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ marateta nĩ kĩrĩa marauga nĩ gũtiganĩrio nĩ atongoria arĩa mathurire nĩ kwaga kũmarũmbũiya. Maritio thutha wa ndaraca ĩrĩa nyitithanĩtie matura maya gũtuĩka mahinda kwa mahinda na ũthondeki wayo ũgakinyanĩrio na njĩra ĩtarĩ na kĩharĩro. Marauga atĩ nĩ merĩga kũhothania kĩgĩna gĩa kwĩyakĩra ndaraca ĩyo ĩndĩ nĩ ĩrĩga gũthererio nĩ maĩ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrĩga gũthandana. Mũtigane na gaca ndaraca nĩ yathire mĩtĩ nĩ tũgũragĩra ta rĩu tũcarĩtie mĩtĩ tũkaga mbia cia gwĩka atĩ tũkĩara ndaraca ĩgĩcoka ĩkuo nĩ maĩ ndaraca ya gatatũ na nĩ twathuranĩte gũkũ tũthuranaga nona harĩ mũirĩtu ũrathiĩte na maĩ akĩringa aingatĩtwo nĩ mwarimũ agĩre mbeca endire gũtwarwo nĩ maĩ ateithirio nĩ acamaria ema ũmũthĩ rũĩ rũu nĩ rũthiĩte na andũ aitũ erĩ ũrĩa ũngĩ gwaigua tũgũrakarĩte tũrahonokire ciarera na nĩ mũrutwo wa thukuru ciana cia grade 1 na grade 2 irio citũ ciũragĩra mĩgũnda tũtionaga ha kũringĩria irio citũ nĩgetha tũtware mĩciĩ-inĩ tũkendie rĩu MCA nĩ tũrĩ onake nginya wa Turi nginya wa Elbag wa Ndimũ gũtirĩ mũndũ wonekaga rĩu thĩna witũ twĩnaguo mũkĩru na tũrahoya ũteithio rĩu o harĩa ũngĩonekera tũteithĩkĩre. Ciahanda thaa 7 nĩ kwamũkĩra mohoro mangĩ njĩtagwo Dan Wainaina. Mwako wa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria arahoka canjamũka kwĩgangara homoka o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria arahoka na gatonye wa Mbũgua Men na Mũthee Ngai thinacara nginya thaa 4 karĩke kĩngĩ twĩko tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũku canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8 Wagaci mwana nĩ kũmoca kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ Kameme kayo ka mũingĩ ya mwago rĩu nĩ 4 Thank you so much. Asante. Dozi ya mwago nĩ njega gũkũ nĩ ũndũ waku we mũthikĩrĩria witũ we wĩ Kameme-inĩ mamilioni na mamilioni diaspora ona kũrĩa live on Facebook. Thank you so much. Njorua itũ ya kothi twĩna Sami K ũrĩa rĩu twanyita nĩ Samuel Kinyanjui wa Waithĩra. Wow, niwe njorua itũ ya kothi na tugacokeria Ngai ngatho mũno makĩria. We mũndũ ũgwĩtwo Mũhũni nĩ ndakuona no aranjĩra atĩ ekũrĩa mwena wa Shakahora. Araiga mĩtambo nĩ ĩrĩa acoka. Ikara hau ũtuĩke wa kũũmĩrĩrio. Ikara hau Mũhũni ũtuĩke wa andĩkagĩra tuko. Rĩu atũmĩtwo Shakahora. Mũhũni. Kinyanjui wa Waithĩra. Rĩu mami witũ nĩ acoka. Mami nĩ acoka. Oka kũgĩra ciana after 6 months. Mũtũĩ kũrĩa rĩ? Tũtiũĩ kũrĩa rĩ. No rĩu mami rĩ. Mami ngwĩciria ndirikanaga augire arĩ Kajiado. Arĩ Kajiado. No ndionire ta yarĩ Kajiado. Ti habiu. Ũgĩcoka gũcũthĩrĩria. Ndionire ta yarĩ o mĩhang'o ya gũtwethera wagĩrĩru nĩgetha no akĩigua ũru ndũngĩgĩciara ũcoke nyingĩ we ũciarwo nĩ mamu wanyu ũcoke nyingĩ ũciare ũtigĩre mamu wanyu koguo nĩ aiguaga nĩ mũrigo mũritũ araruta na nĩkĩo okire agĩtũgĩra atũgĩra atũtwarire kũndũ gwĩtagwo Gathwariga. Gathwariga nĩkũ? Gathwariga nĩ Kamae. Kamae nĩ harĩa flyover. Flyover ingĩra na bara ĩrĩa ya kũingĩra mũtitũ. Ya mũtitũ ĩrĩa thiĩ kaumĩra na kũrĩa bushi. Exactly. Yumĩrĩte na kũrĩa yumĩrĩte na gũkũ mũtitũ wĩtagwo Kieni. Ũyũ wa Kieni right. Atũtwarire handũ hetagwo Gathwariga. Gathwariga. Rĩu kũu nĩ kwao. Nĩ kũndũ mami akomborete. Rĩu agakombora handũ broti. Agĩtũtwara ha mũndũ ũcio wetagwo Gathwariga. Itũra rĩu itanagĩa na mũndũ ũcio. Gathwariga.
Ndugwiciria hau niho twambiriirie maica. Riu mami witu riu tondu ni ebangite araruta wira uriku guku Buroti akomborete. Riu ni wa thoko. Ndakore mami kuma Teneri ni wa thoko. Riu acoka thoko kwendia nguo. Riu ni arakihingura o tubiru twake uguo. Riu turi hau uguo ri. Waingira cukuru ku? Ndaingirire riu thukuru itagwo Mugiko. Mugiko primary school. Riu waingira class ki? Riu wanu. Au wacoka ringi. Nonge njoke wanu. Tondu akora ndigagithiete muno. Riu guthoma ngwicire ni tutamuigire ndathome. Wacoka wanu? Riu anginjokia wanu. Riu ndacoka class 1. Gigithii uguo thomete. Ni urathoma na mathina muno? No ginya ni gutiriaga mathina nduriaga gukingatirwo school fees. Yo kuingatirwo cukuru. Ndio ni kwa twarihaga school fees uguo. Nduraga mathina macio. Na maita maingi wagikora mathina reke njuge ni njokagĩria Ngai witũ ngatho muno. Na nikio nyendete mami witũ. Ni nyendete mami witũ muno. Mami ni mũrata wakwa. Mami ni endutanagĩria muno turi muri irio. Ni endutanagĩria muno. Arega thoko-ini. Na ni endete muno mami kone kwi kindu endete guturugira muno mucere wa nduma. Ni endete muno. Riu ni athuire tutigathi kuga ni turarĩire. Oima. Twina ng'aragu. Ngigithoma. Na no wagithio ni Edgar Gathenge. Edgar Gathenge. No riu uria aragwita Kinyashi njui aramanisha atia no ni Kinyanjui no wega. Edgar Gathenge mũrata wakwa. Ngigithoma. Na by then kuma class 1. Muthoni. Ndatũire de prefect. Wow. Ni discipline. Wow. Ndatũire de prefect. Ndarĩkirie de head boy. Wow. Acukuru ya Mugiko. Ona mathina ona kuingatirwo bithi. No gutire kurarira. Aca. Na ena ciana ici ingi. Ni gwakinyire handu. Twakinya class 8. Gũgĩkinya ni gũkinya rũgũ kĩgimara. Na mwiko ria Buroti. Mami witũ nĩ ebangĩte. Haiya. Nĩ ebangĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nyambe ngũcokia thutha hanini. My brother agĩũka kũgimara rĩ. Nĩ tũikarire mũno tũtarĩ tuona baba witũ. Kuma rĩrĩa tũtigire kũrĩa rĩ tũikarire. My brother agĩũka kũgimara rĩ. Baba witũ nĩ atwethire. Wow. O thutha wa kũmũtigana kũrĩa. Agũka nginya Kamae. Agĩũka. Na ndirikanaga kwarĩ Sunday. Akĩrĩra mami ciĩranĩro nyingĩ mũno. Nĩ ngũrũgamĩrĩra mwanake ũyũ agimare na kĩrĩa. Na nĩ mũtungatĩri. Wega tugakiririkana. No riu hakinya hau ri ndacokire kuoneka ringi. Mami agĩkĩkua mĩrigo yake. The same case ri gĩcokera. Hakinya hakwa ri agĩũka ningĩ. Agĩũka kiuga ni niĩ ngarũgamĩrĩra irua rĩa mwanake ũyũ wakwa. Ngũririkanie ri kairĩtu gaka gaitũ gakua ri nĩ karĩhirwo nĩ kambuni ya maĩ. No mami ndamenye. Koguo muthea twirite akinyirite mbeca ici ni akirihirwo riu ni kiagiukite na miakio ya mbeca. Yo rugari uyu wa mbeca cia kairitu gaka gakuire. Ni na gukinya kugima bado ndokire. Riu mami ngwiciria no maturo o maria mangikunyita ta ma muciari wa mutumia. Hakinya hakwa hakuingira thukuru ri kuingira ru high school. No wagimara. Riu ndagima. Arwira guku Buroti. Ndarwira guku Buroti. Wega muno mami ni ahetwo gitio muno. Ndakinya riu kuingira form 1 ri muthia agĩũka. Ni hetũkire kwanja twambe tuigue hau. Ni hetũkire. Kwagĩa max cigana? Citiarĩ nyingĩ. Ciarĩ cigana. Ndonire ni hetũkire max 285. Ni wageretie 285. 285 karaiko akĩrĩwe ũrĩ woka haha ena ciathĩ mũno 194. Ciana nĩ agerete. Ciana nĩ ongereirwo. Agatiara na ikũmi ciake. 285 ũkĩgeretie? 285. Wetwo cukuru ĩrĩkũ? Niĩ ndetirwo o hau haitũ. Hau cukuru wa Mugiko. Mugiko secondary. Niho ndetirwo. Ndaingĩra rĩ itanaingĩra rĩ muthia agĩũka rĩngĩ. Riu muthia nĩoka kiuga nĩ ngũgũthomithia kĩ na mami nĩ ebangĩte. Mami ngwiciria nĩ ũndũ wa maturo make rĩ mami agĩka mathabu akĩona atĩrĩ mũndũ ũyũ endaga o gũkũ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ makwa magĩra rĩ noguo endaga agathararania. Mami akĩũra. Mami kwanza ndirikanaga tondũ rĩu nĩ ndona mũndũ wa kũnyingĩria thukuru na ndona mami nĩ aregiginyane mũno rĩ ngĩũka ngĩgũrĩrwo uniform pia igĩrĩ iratũ pia igĩrĩ. Nĩ mũthee ndo ciothe agĩcoka akĩrĩha tamu ĩmwe. Arĩha tamu ĩmwe rĩ nĩ ndirikanaga atigĩre njĩra atĩrĩrĩ we ndũkamake we woyage irio haha
duka fulani ya muthuri etagwo Ithambui woyaga irio ha ni ngahurwo thimu ngariha ngwicire rugari wa mbeca iria ri mbia igithira iria ciake igithira koguo ndathomire tamu ya mbere ona mami ni orire mami ariwe na guku Naroko ni athire mami orire amutiga na uriu kwanza ona ni David riu tondu my sister ni mugima my sister ni ahika my brother riu ni oka Nairobi ni ambiriria kuruta mawira na guku mami ni andigire ndi wika oh my ndaikaraga broti andu hetagwo riu ni tuthamire haria hetagwo Gathwariga tugiuka o hau rogongo andu hetagwo Njogu Mugwanja no urakurihira broti no nyumba idia kore mutheru ni okite ni okite ni murikana nake asa we taoni erungai no ru ndiratigo ndi wika koguo ndathoma tamu ya mbere ri no niguo haria ni njiritwo njoyaga irio haria ha muthuri etagwo Ithambui ndoire ngwiciria o tamu yo tu ndamuhurira tamu yake ri ndoire thimu ndirikana simu ya jamii iria wekiragirwo king'ori kanyitirwo kero kanyitirwo ni uri urahura twageria kumuhurira ndaoyaga thimu na thire haria no ingihire muno no ingihire he mwanake twathoma nake etagwo Kimani nyumba ri ngwiciria ndari na mieri 3 utari wariha itari ndariha nyumba ndiarihaga mbeca nyingi ndarihaga 250 250 no ciari nyingi muno ciari mbeca nyingi icio ni 750 250 koguo ciari 750 na irio haria mwene ni arabatara ndarigiro ringika muthoni he mwanake tuikaraga nake wetagwo Kimani twathoma nake Kimani riu hindi ya nyumba ya hingiro to no igukihingwo na riu nyumba cia gwitu nguona ndiuka ni ona uria cihingagwo undu fani na matharau tondu mwene okaga na rubao kahura uguo undu utangitua agacoka kahura uguo afa naoka na kufuria akegekira so ugithi kwa your friend o hau turiganitie nake tukiambia guikaraga nake tugiikaraga niguo ndambiriirie gukirutaga wira wa gukiambiriria tumawira twa gukiumiragia mboga o kuu uguo twakiruta na anake na he mwanake etagwo Gitau ya wira muno wa kumiria mboga tukumiria mboga na no urathoma athukuru riu ndigingatitwo no ingatwo cukuru no ahingirwo nyumba cirio hatire riu ndira depend na Kimani tondu gukoma ni guku riu haine uria tugukiumiritie mboga ngoka na mboga tugakiruga na Kimani tugakiria riu mami ndioi ni ku ari no anjirire we ni acoka wira na athii Mathaini na kuu Naroko mami ni ari thimu ati ni gukimunyita twikaranga ri niguo ndonire ni batie kiheo giki giakwa gia kuina ni bataire kuina o kuria thukuru ino ndirathomera ri amugikwa secondary ri ngithi ngimahoya ngira principal andeithia na horo ngeka harambe riu eciragia ndireka harambe ya gucoka thukuru nie na hakiri cio ni ciumire ku tondu ni ndacemanĩtie na John Ndung'u ni John Ndung'u akanjira njethe 20,000 Jesu ni ngwendete mwacemani nake ku kundu gwetagwo Mirangi-ini na ndokirite tene muno njiritwo ni aroka kanitha-ini wa ACK koguo we ni uturite kanitha-ini nie nduire kanitha-ini tondu na guka no bishop akiugo nie ndereirwo na ndetwo ni bishop ndaiguite kundu athiaga kundu gwetagwo Mirangi-ini ACK ni ndathire kuo tene muno ndathie na ngiteithika muno kumugeithia na ngimana ni nyendaga kuina anjirie njethe 50,000 haria ngacionera ngamukora Nairobi ngoka njuriririe tu haria town gwake niku office ni agoka nyita guko koguo ni ndeka harambe ya kuina ndeka harambe ya kure cukuru wahe horo reke ngwire ria ndaugire ni gwika harambe ri yo muthea giuka muthenya wa harambe muthea witu agiuka muthenya wa harambe mokire na brother yakwa reke njuge andu ni maumirite wega na njirire yagirire na makihe mbeca uria kwagirire tondu maheire gicunji gia 10 kia mbeca iria tete nginya baba itu mugeni wa gitio ndonire 5,000 ciothe si hamwe muthe handu oke arihe bithi kana maundu nake make ni mathukire gwiciria no ni magithugito gwiciria ru kaurugari gakari nakori kari ka mbeca cia iria arihitwo ni insurance ni undu wa kana gaitu ndagiukire ukigaira mami tondu ko ni mamu wake gairo nini ngiagithomire ngiriki kana 5,000 ndona 5,000 ri muthe kinjira atiriri
agwititie mbeca igana urabatara mbeca igana ni 50 mwenye ucio anjititie riu ni muigua na nduguthoma ni ni 50 anjititie ici ni cigana ona ni 5 ikatiriri thie na ici thie guongerere abotige thie guongerere abotige Spotify ni gutuma tumene kanitha asa mutikamene abotige this is serious reke ndä mbirå ä mwe ai Kiambu County nireta muingi wa Kiambu ukiyumiria muthenya wa Monthly Cleanup Day uria ugakorwo Jumamothi tariki 28 mweri uturi ugitongorio ni Governor His Excellency Dr. Kimani wa Matangi. Utheri uyu wa matura ma Kiambu uria ukoretwo ugithie na mbere wadi ciothe uria bagie thaa 1 cia rucini nginyagia thaa 5 cia rucini na aria marikoragwo magitheri ni aruti a wira Kiambu County o hamwe na muingi wa Kiambu. Monthly Cleanup Day ya Kiambu irikikaga Jumamothi ciothe cia mwisho wa mweri. Mazingira bora, jukumu lako. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Nĩ thaa thita na ndagĩka 25 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical College ĩtambũrĩkanĩte ũthominani-inĩ wa practical skills gũtigĩrĩra mũrutwo nĩegwatĩra ũmenyo wa gĩkĩro kĩa igũrũ kothi-inĩ cia certificate na diploma. Mũrutwo wothe ũrarĩkirie form 4 ena mweke wa gũthomera hotel and catering, hair and beauty, automotive engineering, fashion and design. Intake no irathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Thika, Naikuru, Roiro, Githurai 45, Kayole. Thimone 0707 490 390. Our website ne www.petansinstitute.ac.ke. Kameme, kameme, so much he mundu urauga mwari wa Ngugi sometimes mso anakuanga very serious urathi ngitheka tondu riu ningi ona ni nyanjiri guturwo ni nda na no amenya Samikei nginya Adrian ni amoi ndimuraje kire rwimbo akanjira Samikei izo Esther Muthonis station ni amoi riu muciari makonire mwana ni ndirenda kuigua gapati kau ategikwira atia ewe ajeri atiriri ni gwika ati ni thina cio thina cio nigetha thi guongerere icio ingi 45 koguo nie gacagaca-inĩ no ri ndacoka guthi kwira mwarimu witũ etagwo Mr. Jeho ndacoka guthi kumwira ni ngatho ri ngicoka stage ri ndiamakorire ngikora ni amunya ni athire ndakidecide ni ngugithie ngakimucarie yes tondu riu ni ndona mathina guku ni mangiteire hinya muno riu ni ta thutha wa wiki ta kindu ta mweri tondu ngetagirira kihure thimo haria haithambui na ndakihuraga ndanahura haria jamii haria nigetha ona at least ona tukirihe irio na Ngai arathima muthuri ucio tondu ndaika mwico anjiria atiriri ndigukurihi indo icio ndigukurihi indo icio nake mwene nyumba tiga no kuri mandarimire gwake gwiciria maita ta meri akurire urime anjiria nime murihanie na wana andu aria twathoma nao ri amwe magiuka makinimithia twogo tukirikia niguo ndakihotire gukingira kiruta nguo imwe iria cia gitigarite ngikiona reke thie ngagethe muthe ngetha at least toko ni akionire mbeca ni niitakire da munyita toko agikoretwe busy diari tigiti wa guka Nairobi ni ndirikanaga atiriri ndokire kundu gugwitwo ndathire kuma handu hetagwo Mugiko ngiaria na kanda itagwo Kamau tagwo Kamau broker andu ningi ni mamui anjo ni aranjigua niwe wandeithiriirie guka Nairobi akinjira rori ici tubokeraga ici cia mboga ici mumagiria mboga ici cia Mombasa riu niyo mabokeraga magacigirira matharu
nguguteithia na rori imwe uingire na hathutha we othie no ru ri urerwo othie kai ndereba oyo ni waingira ona ne moyo ni waingira ithitieri haria mbere matiyo kana waingira nie ngioka na rori iyo ngioka na rori iyo ndakinya Kikuyu ri Ngai akiringa kiama tondu ingiekorire Mombatha ndakinya haria Kikuyu he kamurigo kange mokite kuoya hau koguo magioka guikia kamurigo niguo manyonire kijuria uingireire ku kimena nyingireire mugiko nu niguo metekere njuke hambe riu magioka makinihojaga makijuria na wathiko ndathirwo Ngai na ndire mbia ndikana muhuko akwa ndai na ciringi 20 na kuria urathi ni uwi kimera ini njuiru Ngai ngimera ndiui ini njuiru Ngai riu ndakiaragia nigetha riri ngikioneka no makihona igana kana 50 twakinya haria andu hegwitwo ha koina Ngai manjirire cuka ugucukithio na jamu acukire ihenya riu ni ndoi haria andu hegwitwo rirwe tondu twagiukangaga andu hegwitwo rirwe ngithie ngigeria gwetha au batatu ingi ngua ngiaga ndiagiuka kuhira mbia cia koina iria 5000 na kere ongereirwo oima hari bathi cietagwo horsepower ngicithaitha igue gutire mundu wa njuguire ngikiona hatikiri thina riu thina wakwa wari riri ukurukoma ku thina wakwa kwari mathaa ma thaa mugwanja thaa inyanya cia hwaini thina wakwa munene ndakinya handu ngiona aca guku Nairobi ndingikoma tondu gukoma street ini reke njoe maguru thie nginya Rungai thina wakwa wari riri uria roundabout ici uria ru kuria ngari irathie koguo yambindire ndengerani na horsepower emwe ngiona uria athi gikinya haria Nyayo ngiona ru gutire kundu ngiona hatire handu hange ndona roundabout ni kwambata ndathire kinya handu na urogo ngigura mbembe ngithie ngiambata ndakinyire ngwiciria Bomas of Kenya around kindu tondu ngiumanaga Nairobi kwari kindu around kindu thaa kenda ndakinyire Bomas kindu itacereirwo muno kindu imwe rorete thaa imwe riu uguo oh my ndathia ngihurukaga kindu thaa imwe uguo kikamatha ndikana mutitu koragwo hau ni nane mwendete kuria hitisi hau ni ciendete kuria kienjo athiete o maguru uguo thiete aregete kuriho ni Rungai anga niri kirogererio kia muthemba ni ari ukaha ni uri igwa ngwiciria ni kindu ta thaa igiri uguo ngikinya hau ngiona thamiri ndaiguire ciakwa cianjira rugamia ngari na ndugakire ha urugamie bathi o yothe ni ndarugamia bathi kurugamia uguo bathi igitikira kurugama kamaka gitikire ndaikarire uguo ri tuikaranie na muriu murevi Ngai arathimage riu Ngai amarathimage Ngai turathimagire ya bote ndaikara gitikire ndaikarire ri ndaikarire na muriu na haria gitiini kire kia mwana uria tondu anjehereirie maguru ureciria uratararika atia nginya guthigina ikira turabati kunjuria kiana tondu gitiari coro haria thutha ngucokia hanini ri nyambatite nona haria ha jeshi waituka haria cemetery hau ha jeshi ni ndonete thimu ga simen kari kaya road kari ganiro no ga simen gatiare gakanu kari kahoru ngigaikia muhuko o we fara o arogota arogota rudi bathi ni thiete uguo ri ndageria kuruta gathimo karia gacoka ngacokia muhuko ngigwa murevi uria njira atiri na hiyo simu ni mzuri sana ni mzuri mundu githime kugianite na makanga kuma Nairobi ndari arariha akengwire ndukanetange ni kuri Ngai ni kuri hinda Ngai atomaga ihuru hari uramufatara mama na ikeinirwo hari uramufatarira Ngai ni atumanaga ugateithika tamenya mundu ucio ndarihite uyu murevi ndarihite ruona mundu haria ndaikara gitiini giki ndaikara ri ni mundu wakorwo wacukira haria Bomas koguo twarigani na mundu uriku murevi uyu ni reke ngwire eri ri makanga macio nu ni gukuhura wa kuriha ni gukuhura arutire matano akiuria na katatu ngapi twaote ruo cirie nginya ni ndarihirwo tigiti ugo wa guthi nginya oh my god nginya Rungai no ni njui ni kundirathi gukora muthe aca dio na ni gwake nyumba dioi ndungeririkana wakire mwana tamenya muno ni ndaumireire handu bucere-ini ya andu mariaga nyama
ndirikana ndamakorio oriri kuhinga menda kuhinga ni nyamaru mekurugite anga ndu ingi buceri mekagwo makihinga na ri korone ndako ngwire uthiga mai anti etagwo miharatiki hatata hana na magurite mugate ngimoria muriega hii mnaweza kuwa mnajua mtu anaitwa Pastor David Maina Jesus Christ kiwo na ndo ndiraini nao muhahi mai urite ya matirahwa yacire nginya ni acirika kuria AFG ukimuriete oyo Pastor David Maina makirona nogo mojulia unamtaka wa nini ngimwira mimi ni mtoto wake na nilikuwa nataka kwenda huko majiria tirijikale haria marikie kuria nimekunyonereria ni mamoe mutheni mundu wikaine rugai so marikia ri nduramera wi muhutu ona ndendaga ngai amere ndi muhutu na githiri giakwa no makiria makirikia tukiumania mathire makenyonia nyumba yari handu karima-ini ngira ni kuria ndathi ndaringaringari ngikora my brother ona ni hingo akorwa arekia matrix maikarana my brother na mavaito ni moine wendanite muno ngikora ni hingo arekia kwara matrix ndio ngomenda gukoma ko ndaingirari manyo na mori kindu kia mbere muthea njori no kuonirie guku wamenya atia reke ngwire ngikira ngimwira riu ri ni mbeca cia kuina ndagira iria wathire nacio na iria wanjiria ni ukunyongerera akija maundu ti mega guthuku muno juaga ki gathimo kare ndakuite ri ngikaigire itho nginya ngikaigire haria metha-ini nigetha ugikome na ikori ona one megukirikitie kuria gumetigwitarite mugeni uguo nie na ngaraguru ciakwa ngigikoma mutheni ni akirorire gathimo kare akinjira gathimo aku ni kega muno andirikana rucine tugithie ejire ndimutigire tondu ona metiendire ni njikare ku thiku ingi ona thiku imwe rucine ru rungi ndahetwo 200 na ngathinga onio ngari we ngira ngari ici we coka mucii ni nguka ngagiri kumwira na nyumba ikire hinge we coka na ndugiikare guku nake muri athina hamwe we coka ni nguka we coka ni nguka udarigiro ingika nyona thina wakwa ri ingikinyira mami atia mami ngurire murata wako ni nyendete mami to ndarigo ingika atia nginyire mami na ingimurutako nireke ngwire ngioya ngari ngiamua ni gucoka nduramwira urenda guikara guku gwake ndakigeria gutiri undu itaugite atungata kanitha uriku twira tu guku kwaragio ma gutire mundu ungikuria atungata kana kanitha wa riri etagwo mbere atungataga na apostolic no ru acokire guka gutungata kanitha etagwo Glorious Tabernacle ahonoka agethi Glorious Tabernacle nie kijado ukigira ngari ni gucoka na gathimo no watiga gicoka koja hindi yo no kiwi ngari citia goro ona no wari haga ite ona no wari haga igana turaga kinjiga haria furae gucoka ndu ndathire menyete nguthi kwira Kimani tondu thukuru umenya ni ciahingirwo ndu ndiri kundu ingithie nie yes tondu hindi thukuru ni ciahingitwo ndiri kundu ingithie ndathire ngicaria Kimani ngimwira tuthi nake etikirie tu ahoe mamu wa orutha njikare kwa gwa kahinda riu nie gwa Kimani ndathire kundu gwitagwo kia Bogorongonoti ngai agiteithia muno ndathi kuu ko ngitikirika muno mamu wa oru agitikira tuikaraga nake no ndekundiha riu ndarutaga mawira ta mwana wake no ogetha nyone kindu gia kuria kengure kindu kimwe muthoni koro gwi kindu thuire thiini wa thi na muturire-ini wakwa ni kwaga irio na kwaga nguo noguo kwaga irio na kwaga nguo ni thuire muno ndathi kuria ri ndatuikire ni ndirutaga wira guku ogetha hune kurima ki maundu macio kurora ng'ombe na ki nigetha nene ndureciria guthi gwa cucu wanyu riu hau niho ngwiciria akadia ina roho ucio nduori na roho ona dia ngwiciria akadia rikanaga ni mathina gugukaba ni ngoma gikuinia gicandi ngigikara riu Kimani nake ni anyonetie kaundu atari ka ngai toiyaga mboco cia mamu wao sadi tamike bwena wakua na bagi wathi kwendia tukona ona tutiati ni ciaki twathia gucaria mbia cia kuria mandathi na cai andu hetagwo Msafiri mukawe etagwo Msafiri wathi tukendia tukaria niguo ru ndatumanirwo ndaiguire mami ni aranjetha
ate mami nĩ aranjetha nigetha rĩu njoke rĩu na kũrĩa mũciĩ ucoke rĩu Kamae nigetha njoke Kamae nĩ ndakenire mũno tondũ ihinda rĩrĩa mami augĩte nĩ agũcoka rĩ nĩ rĩokire mami ngwĩciria nĩ onangĩte tũbeca na gũkũ Maathai nyitĩrĩra hau Ngai nake nĩ atũrehire wega no rĩu niĩ story ĩno ĩrathiĩ ĩkĩmboaga ĩkangenia rĩu ha mami nĩ ndatheũka RWK Investments marakurehera offer ya lipa 100,000 anza kujenga Juja Farm thutha wa Adhi Shopping Center 10 minutes umetafika Super Highway 50 by 100 ne 695,000 na kuwa Mala 50 by 100 ne 550,000 brought hinaishi mae thitima perimita fedha shia kuo nikodigisheria ne madhibitare na mashukuru title deeds tayari tosherere Royal Town, Pushgate Towers, 4th floor, room number 11, Kudigani na Ola Petrol Station. Thibone 0769-390606. RWK Investments. Lipa 100,000. Anza kujenga. Right, thank you so much. Muthoni wa Gicuhi arauga manze wa Kirumba anapenda kuhunga. Sasa tutauliza maswali aje. Na ni mimi nakuulizia hii maswali ta hizi cia matinjane tena ihenya. Yes, ni Sunday no tariki 29 Ruiru Kameme TV na Kameme FM tugakorwo kuria Ruiru toine kigoco. Yes, kia Martin wa Janet tohoere ciana cirekie cukuru na rugoria nyimbo ciake igiri presiding minister ni Bishop Dr. Victor Gabriel o hamwe na atongoria ngeige ni Sunday no kuria Ruiru Stadium Martin wa Janet akirugoria nyimbo igiri. Right. Atiriri Kinyanjui wa Waithira no igwa mamu wanyu ni aragwetha na ni akinya riu kahinda kau riu ni acoka mami ni oka na agioka gwiciria agikiriha nyumba nigetha bado still nyumba ndigakigie na mathiri igikihingurwo karaga muthuri etagwo itha wa hana no riu ni muthoni ni ndariga gwatiriri mathina maya mothe ndite ri tondu ndagereire ni ndagereire maundu maingi mari maritu muno macio ma kuodia boga ni wa drop out of school we form 1 term 1 yes nini ndakinya ni wari ma twera ndathi ndakora mamire ndamuri ndingihota guikara kuu at least agerie kwaria na my brother bado ni tuikarangite muno ni matuko maingi kuma rero ndaumire kuria ni matuko maingi ona ni thiaga rimwe ngageria guthi gwithinikireria kuu gacoka ngimurageria kwaria na my brother at least todo my brother hidio ni akirutaga wira ni ndakigwa ati ni ndecire gikiatika ni wira wina ngai igwa ati my brother aruta ira akiatika ngaigwa cire ni kati ya wabengi niguo ndaigwa tondu hindi okire akimakia muno niko njira ikaraga nyumba ya 3,000 ndakionete my brother ni muici 3,000 ni amakitie muno na romenya nyumba yakoragwo hetwo ni mwene nyumba koguo value ni 3,000 ndamuri atiriri ndamuri ajethere wira tocio wake atika niguo nire ngioka riu ngicoka rungai ndokire ngiandikwo ni mutumia etagwo Nancy wow na ni ahurukire ngai amuhurukie kiateka we ni uramenya kiateka ni atia tio india kwira oi tio ajera ni ta kuruta ira kiria wa office ni ndoka rugionio ni wira wa kamikacua guku ni gutheru kamikacua ni nyumba ndaikaragia kamikacua nyumba eno nginya riria ekona mwene koguo ni ndandikitwo atiriri riria ekona mundu ri we ume uhange handu hangi mitumia one twayikarangire twayikarangire uguo we arakure pesa cigana ande ha 3,000 ni njega ande ha 3,000 no ni ndoyaga kindu gitagwo riri kawaru faji kamori 15 ni reke ngure muthoni rita riakwa ria mbere kurihwo ndanagerirwo 1,500 ci ciakwa inyitanite yes ndagurire mutu wa ngano na macani wow ngitwarira mami oi Kamae mutu wa ngano na macani ngamuonie ni ndambirie kugia wira gicoka ngigura kiratu kia 150 yes na t-shirt ya igana gicomoka t-shirt ndikariganiro ni ina karugano t-shirt yandikitwo yes we can yes yari yaeru ngigura ngiambata muci ngithi ngikora mami ngimutigira macani na mutu wa ngano oima mami akinjira ngai arokurathima wacoka Nairobi gwitikire ngioka riu ndacoka tondu no andu ngikirara ni tondu kwina wira ni wene andu kuhoete ruthi yes ni ndendete kanitha muno haru niho hatumire tuke kuhingicana na mutumia uyu ni ndendete kanitha muno koguo ni harakinya handu
ndenda guthie taru kwa muhano ni ndaigua atiriri kwina kiungano kia youth ndungihota guthie wiki atika tondu ru ugutiga uguku ahinguraga ihingo kuu na mai na thitima ciora yari nyumba ya 3 bedroom yethagwo nona bungalow ici gwethera ndethagira mundu no ni ndehithire muthenya umwe na ngithie twathiite Kitengela ndakorire gicoka ri ndakorire mundu wa ceha rugiri Moikaba ngimuria ni aje ngela mzuri ngimana kwani unafanya niko kwira atiriri wi mufute wewe wakiria gigi yaku wewe kiate mzuri ngimuria unafanya nakata fence nakata fence kwani wewe ni nani kija mimi nimeajiliwa hapa jana sakolire giokana hiyo vile mimi ni hete thitofu Amia heta thitofu na muringiti umwe koguo cigitwo na haria thutha na tukuo twakwa na kamunyore ka green riu ndokire ngicioya na gathitofu gakwa na tuthaburia twakwa twari twiri ugetheca nja ona ndiabutirwo ni Nancy ni ndebutire gukora mundu yake akikatira agifieka Ngai ni ateithirie muno ndiaikarire muno wathiko ndacoka kwi my brother haria ndaikara kuraihu ikara hau kia rio kiatika tugikaranga no maundu ma mothe marekika nigetha riri ngatuika kiria ndi umuthi ngo ndagutari ona ndavutwo nigetha Ngai to ni ararora rucio Biblia uga atiriri in the book of Exodus 23 verses number 27 ngoma ginya thata Ngai erire Israeli atiriri ndikunina ahivi na Jebusi na mwaka umwe ugo murenda ngumanina kahora no ni tondu gwi kundu ni ndamugathi tondu angiamaninire me hamwe ri mutingiathire ona matingiathire tondu kwi nyamu cingiingihire barabara nyingi Ngai angiahuthirie nyingi undu ungi wakomba kunina nyamu nigetha makinye kuria matwa amen koguo mathina mamona hari ni Ngai endaga we unyihe nigetha ongerereke ni undu wa rucio rwaku wow riu ni ri wathi kuria ndafutwo ndefuta ru tondu ona nita gufuta ndathie ri twambi guikara na my brother kanitha kuria twathiaga ri etagwo kanitha wa PCA etagwo Macedonia kanitha-ini ucio wa Macedonia ngiambia kuruta keyboard na niguo karanja wa Macedonia thomaga akamoine ni Ngai arathime muthuri ucio ni karanja wa Macedonia na tware nake mathiko kuria tukihurukia sani ya Grace niguo kuhega story gake ni karoka nie ndi kuu ri ngiambia kuruta keyboard kahora keyboard he mwanake wathaka ku keyboard Ngai angagikira undu ucio thiini wakwa na ihenya ngingira ohoro wa kuhura keyboard gutiri mundu ni wandutire kuhura keyboard nini nderutire oguo Ngai ekira undu ucio thiini wakwa ri ni gwakinyire handu kuria my brother andikitwo ri rugo kuru andikitwo ri brother ya mundu ucio mwandikite ri ni endaga mundu wa wira Kenya begucokia hanini ha Mr Karanja gwethe ndikwaria undu ucio no aria tu to ni ndimwe no maundu macio ni mathirire ndi guku ri guku kanitha my brother ri tondu ni gutengerete muno guthiete ru handu gutengerete muno tiga kuruga thikahora twina mathao na ni tuthia part 2 my brother ri ni okire nake agicemania na muiritu muiritu macemania nake ri amuonirie mathima karime kukwanyu na kukwanyu gibibiri nikuo mathire koguo my brother agitiga wira atiga wira guku ri ni ndatigirwo we kou we matawa-ini ndire kundu tondu ni ora kuiguku house andigaire gakabati ndikariganira gakabati kau ngithie kari ka white ngithie tondu ru nake ru ni arenda kwandika mundu mwone guku koguo anjirire nyume thie andigaire gakabati ndetheire muguri gakabati kau nigetha nyone mbia ati cia guthi gukombora nyumba cia guthi gukombora nyumba mundu uria okire akigira gakabati kau ri ajirite kundiha 1,500 haria kaigire ri na ndendu ya second haria kaigire ri ajire njuke hwaini ndiagakorire the following day ndiamukorire onake ngikara uguo thianga muria ekuo no ni amenyaga ni ndiroka koguo ani anyonaga akora akehitha no
ngai gika mathabu gikimenyaga kabati gaka ni guthi karathi gathie njikarite guku no miru ndiri na kundu gwa guikara ndurenda guthi kuria gwa baba witu ona ndiri na shughuli nake ona ndiri na shughuli ni kuremire tondu ni ndagerete maita maingi muno ndathiaga riu mathaa mahoini makinya ukaigua na tukwenda gukoma kae kwari mutumia wokire ni okite ti umwe riu ri mundu ara riu tuthiite no turomiririo Stacy no uromiririo okay nderagwo ni turenda gukoma riu ngakihe mihango ndathia gukoma handu mukawa itagwo honeymoon kirabu gitagwo honeymoon twathia tugaikara hau na soja eterera guki ani ngaicoka ngagithie shughuli ciakwa ndathia ngoria wira muthoni wira wa miako ngathie ndakinya kuria wira wa miako handu ndakinya uguo ngerwo andu othe ni mekuetwo no matihea ciana cia thukuru wira to we munini ndari munini o ndakinya tutihea ciana cia thukuru wira tutihea ciana cia thukuru wira koguo ni ngatinda ngiurura ngatinda ngiurura no ni ndathiaga mbururu ciakwa nyingi ciakoragwo ci kanitha ngathi ngeruta keyboard ni ngai wenda gwikira ugi ucio thiine wakwa ngeruta keyboard ngacoka hoini ngakiumira uguo ugathi gukoma haria kirabu muthenya umwe ri ni kwageire na harambe kanitha-ini ucio wa Macedonia ni ngukuheaga uhoro waku ariu he andu tutari turanyita wega haha urathi ukerwo ni turenda tukome ndukurekerio matirisi hau ukiri mwana wako no uyu ni muki asa ndendaga muki uyu kana ukirora no akiri mugima hindi iyo reke ngure muthoni andu aingi aria ngai andu aingi mana ngwiciria nawe wanaria mathina kwi hindi utendagwo ni andu mundu ena thina kuri andu makuroraga makona makageria kurigwatirira ukaumirira ona thakame yakwa ugathia ate ona gukahoteteka atia ona thakame yakwa kuri andu mahana uguo ugatuika atia ugacoka uthie atia utuike uguo yo meraga ugathie gutuike atia so nie abindaga na ngikiiganira na ngira ngai ni mwega ngira ngai ni mwihokeku uguo kuri niguo gwika ati guo niguo gwikara na maica no ndegwite ndigacoka na iro ndigacoka gwitu gicagi itari kindu ndigacokerera mami itari kindu ni ndadecidete uguo koguo muthenya umwe ndirikanaga mundu rakuruma araiga ati Msoni Dynasty mchungaji muthenya umwe ni gwikirwa harambe wekwa harambe ri harambe no yari ya gwaka kanitha wa PCA Macedonia nona slab uria ikorogagwo igakorogwo wega kwararite gukiura ndirikanaga George Saitoti ni okaga na nini ndakihura keyboard kanitha guku ni na gacati karia gakwa ri ka Yes We Can ugatiuma ni kanjarageria no ni nitamenyaga Yes You Can na kamubuto keho kari ka white na to open ndendete muno kwari rucini tene muno ndathiaru ngaruta macini ngacioha na ngambĩrĩria kũina rĩu andona nĩ ndetaga andũ na rwĩmbo rĩu mũthenya ũcio rĩ kwararĩte gũkiura ndoka rũcinĩ nĩ ndarĩ wa mbere around 6:30 ngĩkora nyũmba slab nĩ ihũrĩte maĩ ngĩoya maĩ macio ngĩambia kũmaruta ngĩoya ndoo ngĩambia kũmĩruta koguo ithito ndĩgĩa gĩko ndirikanaga atĩrĩrĩ ndirikanaga niĩ ndũĩ ndikĩrĩ kũndũ gwa gũikara na ngwiciria na ona Karanja ndoi Mr Karanja ndamenyaga na nĩnjũĩ mĩtambo-inĩ ndamenyaga ndiarĩ kũndũ gwa gũikara manjĩtaga Kĩnyanjui by the way niĩ ndarĩkia kũruta maĩ wega ndacokire ngĩthi harĩa mũberethi-inĩ ngĩhura no no igua Saitoti nĩ aroka koguo kwĩna ageni aingĩ maroka ngĩthi ngĩhura ngĩcoka rĩu ngĩcoka harĩa keyboard-inĩ ngĩambia kũhũra keyboard kuma tene ndendete kũiga microphone ha mbere ngaina ngĩhũra keyboard athuri tondũ rĩu nĩ gũkĩkĩire athuri angĩ moka muthuri arĩ wari Nyeri hau okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ Kĩnyanjui nĩ wĩkĩte wega nĩ wĩkire wega nĩ gwĩka atĩ no rĩu tũkwendaga atĩ ndũgĩcoke mũciĩ wĩharĩrie ũke ndakĩrĩa kũrigwo atĩ niĩ na kwĩharĩrie irokanĩra kũ na nĩ ndĩhurahurire niĩ ndona ndĩ sawa by the way ndũkanatuĩre mũndũ agakĩona ta itanaigua ani ona ndĩratheka ndĩ sawa
Ithina mbere na kuhura keyboard togo yeterera ndirageterera andu makingira ayuka kijate guria ati kinyanjui utengerei wiharirie uthi wiharirie okay ndamurire ndi sawa ajiri wi sawa atia tutaki kihuro keyboard mundu hano dirikana andu acio metire mundu etagwo Mathenge aume PCA yake anda mamurihe 2,500 riu ndeuragia atiriri atikava mangehire 1,500 ugure nguo ngure kiratu ngure t-shirt nyitira hau na ngure mufuta ndugetikire guthinika ugietha mbeca no thinike ugietha gwa gwaka nikio Wilston Homes twi haha ni undu waku na riu nitukureheire Juja Grove iria niyo estate ya gikiro kia iguru muno Juja yothe Juja South Estate kumithera Ruby's Petrol Station mita 300 tu kuma bara ya Juja Gatondo Road kwina amusement park commercial center mai thitima perimeter wall thukuru vitari sewerage na ingĩ nyingĩ ukawigwatire broti ya 50 by 100 na thogora mubashirire wa 3.75 million wariha deposit ya 1.5 million balance ukarikia na mieri 6 title shirede urathimo 0711082011 bila maneno mingi. Wilston is home. Oi mwana Glenn ni aroka Glenn Washington na the state of emergency band magakorwo kure KICC kuingira ne ngiri imwe tigiti ya kawaida VIP ne ngiri 5 VVIP ne ngiri 8 wenda kugura tigiti ngira thini wa *51*55# wigire tigiti waku kana ugure kuhitukira tikiti.co.ke he jira terere riu ni manengera muhuri wa piano ngiri imwe mamurihire 1,500 abate nireke ngwire muthoni ndathire handu kaweru-ini ni ndaririre Ngai muno ngimwira Ngai ndamutire Ngai wa nguo ona kanitha gwitu andu ni mendete ndamerire Ngai egayanagia maita maingi no mwite Ngai wa irio Ngai wa mbia Ngai wa kire githu ngienda kumwita ndamutire Ngai wa nguo ni ndamwirire uguo na ruo ruingi muno kota ngiuka tu ona Ngai wa handu ingiikara kota ngiuka ni ndirikanaga hare muthuri wa bataraga mundu abataraga caretaker wa guthie kuikaria gwake muci nyumba akagarunda muthuri ucio ni anjoire etagwo Mr. Kangethe ni anjoire thuru urakoma hare kirabu-ini ni ndatura njurura hare hani something yes kware uguo ngorura uguo ni ndathia taskes ngerorera uguo ona ndo cio taskes ucio wa gucenjia TV ni amenyete ndathia akona ngani njikarire muno ndiagura ngacenjia gekira mubira ndaramenya ona kuwekira nikuo kurangemia gekira na tijio ndaramenya ona gucenjia mubira nikuo kwangenia riu nyone nyamu ndiganiro ni maundu mare ndiragerera gugatuka ngauma ngathie gacoka hari riu handu ha gucira mwana ari thina uũ ri Ngai turakiuria mundu akiuga ndiendete ciana ki handu ha gugiciara ari thina na wi guku handu ha guciara ari thina to uyu ri urakoma mufarari don't give birth if you don't love kids ni njugaga wega ati ungikona mwana agimarite agateithika agatuika kindu utari wa participate ona ndukanende gukaria kindu kia mwana ucio tondu no gituike ona kiru tondu Biblia igira atiriri inyu cianai athikagirai aciari anyu ni gukorwo gwika uguo ni mukurathimo na inyu aciari mutikana cogothe tigai kurakaragia ciana cianyu niguo Biblia iuga hau tasoma hau tondu hatikiraga hau tacokera ringi inyu ciana athikagirai aciari anyu mutithomaga hau hangi ikoragwo Ephesians yes inyu ciana athikagirai aciari anyu niguo mwi thiini wa mwathani niguo gwika uguo kiu nikio kiraniro nikio kirathimo kiria kina kiraniro na inyu aciari tigai kurakaragia ciana cianyu koguo ndukanakinya handu urakarie mwana tondu warakaria mwana ona warakaria Ngai na nikio mwana ucio arakarara iganie ndikwenda ciana tondu ndikenda kurakaria mwana uguo nda muthoni reke ngwire ndiraugira atiriri ni ndenda kugia na seminar ya andu manarerwo na ngwiciria kaumo nginya Mombatha ndenda seminar gwika seminar ya andu manarerwo ni single mothers na managerera riri childhood trauma ndenda client umwe
etagwo Wakania University okete gete kiu na are na orurucho no ni agicungire muno ni ngakuhe mwana ke ucio mundu andu ale mana kinya handu ukarerwo ni muciari umwe ugacoka haria wakinya ri wagimara wanene hari ukaigwa muciari ucio ni aroka gugucaria na aragucaria na ruo ruingi muno agikwiraga we kwanza we ni different na ciana iria ciarirwo ni macuwe toyo Stacy na billionaire ngigukuhe itagwo someone ingimugwetania kumuburo akoni broka tari arandehera kindu aranjirire riu ni werorera kuria ni waria thina hoka gitonga kiuga atiriri ngithie uraria ku ngithie rungai no okuri uri korerera irio atiriri we ni na ngiririkana ni nyingirite mukawa ngona ino ireke ngwire ni thiko ici ndihingaga na ti kuhinga tondu ni kwaga ndihingaga tondu Ngai ni andathimite amen Ngai ni andirikanire ni nyingirite mukawa handu rungai Ngai goru ngaragu ni kunjura ni gukua tondu ndihingite thiko igire anti kuhinga ni kia hinya nduri uraria kuhingithio ni thina kia hinya he mwanake wanjiguirire tha gucokia thutha hani anjoya anjirire njethage irio no hagukoma ni agukuhe njethage irio no hagukoma ni ekuhe etagwo Maina thutha wa guthiururuka kambi muno njethage irio no hagukoma ni ekuhe ari fundi oigira mukawa reke ngwire Maina okaga ni mafrenje ni ngingo cia nguku angi uka na tuo na tunyanya akera ngoguo karuga wega riu ndamwirораgira akiruga tondu tuiguithanirie wega is a deal wethe gya kuria na ni hagukoma geka ati kwanza ndamuinagira hau Jesu ni ngwendete wewe wako ajira akegure samwina ga wega uyu mugambo mwega akiria nikio thuire thina wa ngaragu na andu ingi ni moi vivyo andu ingi no mandutire ira ni nyendete kuheana irio nie muthoni tutingithie matina meri matatu guo nyone mukawa maita meri matatu jage gukwira turugame turi ni nyendete uguo ndaririkana ngaragu nie thina wa nguo na ngaragu atawingira mukawa ndaingirie mukawa kwari thainya mukawa cio kuhingo wahingagwo handu ndathia kuria mix mbao ni kuga kiriro tuboco tonini kiwaru kimwe na gakimu ukaria na mundu ena thina muthoni nduhunaga ndiari mbia no ndaingirie mukawa cio ngiria ngicoka ngitia sosa ngicoka ngitia cai na mandathi maya ngimenya riu mukuhura nie ndi muhoni ciothe ciokaga ciringi 35 ni ndari na gachini ndekirite haho ndekiraga ona na kari gachini ka ndagurite gibao haha mundu uria wendagia haria oka kundihia ri ndamuri ndabiri kuyugithia ndikanona twari twa safari twoka na raini ndabiri ku ai ujamaa kunirudishia change ndagwire kadeuga niliona kitambo huyu mtu hana pesa tudere todhabie mukawa ucio ngeihuria muno ngimera sa ndingithambia ndingihata ni mundu ucio utanajokeria seji wasite hopa no nginya njoke hau riu niguo mundu ucio mwanake ucio wari kaunta-ini ajurire kachaini gaka karaguteithia naki ngimwira hatire kingira rege ona rucio woka na mbia ukoya gachaini gaku ni ndaturana na maithori ni ndonaga undu ndoragia Ngai ka wendaga mundu agerere nginya ku wenda mundu agerere nginya nigetho mutue kiria endaga no ndiakuaga ngoro undu ni itari ndeka maica-ini makwa ni gukua ngoro na gwiciria uria njigua andu ingi makiuga ndakinyite handu ha kwiyuraga ndi ndakinya amen ndi ndeciria wow tondu ndonaga ciugo iria mami anjirite thie na Nairobi ikwagirire ni ndonaga bio Nairobi ni kanjagirira ni ndonaga Nairobi muthenya umwe ndigutũra uguo Nairobi no ikanjagirira niguo ndakiona muthuri ucio kindu ararunda watiga uinira mwana kio Jesu ni ngwendete twatũra nake nyumba ndimuinagira uguo akiria mara akiria tuma fridge twake ukamuinira atia Jesu ni ngwendete nginya kugucia ta John Ndung'u wewe wakwa nyoneka ni ekuhe kora no iravuri twageire kiriko we ni irio ugokorite na nie nguhe handu ha gukoma ngukuhe handu ha gukoma nyitirira hau ari fundi wa mahiga
Ngukwira oya Ngai acokire akinjika. Wai nyitira hau tukerunda tucoke tuthiare bundi uyu turembirwe moturugie itha. Petals Technical College School of Engineering gũkũ mũrutwo aregwatĩra technical skills thĩinĩ wa vehicle technology, electric engine, VVTI, diesel and petrol injection EFI, electrical wiring and equipment. Na agathomera kothi ya plumbing and pipe fitting, electrical installation, solar and CCTV installation. Arutwo nĩmethagĩrwo attachment, hostels ciekuo na well secured na nĩ kũrĩ wifi. Tũcerere Kiambu Petals Plaza, Limuru, Thika, Naikuru, Ruiru, Githurai 45 na Kayole. Intake nĩ rathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0707 490 390. Right, mashindano ma university ma rugby matigakĩanjĩrĩria 28 nginya 29 marũgamĩrĩirwo nĩ Kenya Rugby Union to Sydney Kusfuna the game 360 wenda maingĩ hũra 0720572938. Very good. Turuge ithaa tucokererie rĩu na ithaa rĩa kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Ni ndathi gũka maĩ na ndoo yakwa ndakora gũtĩ ng'ombe ndetala njoke ndoke wana gũtĩ ng'ombe. Sisi wakulima ndo tunasikia uchungu. Hawa hata majani kiharibika hawana shughuli na sisi tena. Rĩngĩ ndĩraga nginyona gĩa kũrĩa ngathi gũkomba gĩa kũrĩa ndukani. Andũ nĩ marahinyĩrĩrĩka mũno ona angĩ makararĩra nĩ kwaga gĩa kũrĩa. Koguo nĩ tũramakania na tukamakania rĩngĩ ata ithuĩ tũtirĩ na mũgayũkano acio nĩo mena mũgayũkano nĩ kĩrĩa mararĩa. Uma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Thirikari irakinyĩrĩria andũ 42 nĩo makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩndĩti andũ 61. Matua mothe ma kĩũteti nĩ makoragwo na maumĩrĩra. DP Gachagua kuga o rĩrĩ ndereti ya kũmũhagũra ĩcacĩte nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 na nĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Minister wa ũgitĩri Kindiki Kithure arauga a Kenya 42 nĩo makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari ya Kenya Kwanza gatagatĩ ka mweri wa 6 na mweri wa 8 mwaka ũyũ, mũgarũ na riboti kuma kũrĩ ikundi ngũrani cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ iria ciarekereirie ndari cia andũ 61. Akiaria mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũgitĩri, Kindiki ningĩ nĩ atarĩirie atĩ kũrĩ na riboti njithĩranu ĩgiĩ ũrĩa andũ 30 makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Hamwe na ũguo, Kindiki nĩ orĩtie kamĩtĩ ĩyo ya bunge kũmũhe ihinda rĩa thikũ ĩmwe kana mathaa 24 nĩguo arekererie riboti njithĩranu ĩgiĩ ũrĩa andũ angĩ 12 makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. The number those who died is 42, but that statement had identified up to 30 of the deceased. So what I asked the police to do, and I think it was just like, because the information is there, it has always been there. These numbers, who died where, in what circumstances, the context in which they died, some by bullet, others by bomb, etc. That information is there. So I discovered that the information given was up to case number 30. So I asked them to update the other 12. Ningĩ nĩ ateteire maabitha a borithi nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya kũhĩtana na arũrũngani arĩa mahofanĩirie bunge ya gĩbũrũri. That for this country to remain sustainable and for democracy to function, we must, within the constitution, make sure the institutions established under our constitution are protected. Because if we overthrow constitutional institutions like parliament, judiciary, the executive, we have no country. The things we are discussing here, we will not have even this discussion where a parliamentary committee is grilling the security minister because the country will not be there in the first place. So that is the first contextual matter I wanted to bring. And it is not true to argue or to submit that the police officer cannot use force. If we never applied force on that fateful day in parliament, we will be talking about a different Kenya, a different scenario. Kindiki harauga gũtirĩ na ũira o wothe wa gũithĩrania atĩ maabitha a borithi nĩ mahũthĩkire harĩ kũnyita mĩgwate ya Kenya 132 arĩa nginyagia rĩu matarĩ marakũranwo kũrĩa marĩ. It's not conclusive evidence that they have been shot by a police officer. It's not conclusive. Maybe there is a presumption that that bullet is the bullet of a police officer, but as
person who has practiced law for a quarter of a century. I can say this without fear of contradiction. The fact that somebody has died through a bullet where police officers were trying to control a crowd is not conclusive proof that that person has been killed by a police officer. And that's why the justice systems must help us establish the truth without shielding anybody. If a police officer went outside the law, they must be held accountable. Oriri ndereti ya kuhagura munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua yaiya gutemanio bunge-ini ya gibũrũri mĩaraho ya ũmũthĩ. DP Gachagua augĩte atĩ itĩo cia kĩũteti nĩ irabatarania angĩkorwo bũrũri nĩ ũkũgacĩra. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma arutwo arĩa makuire kumana na mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha kaunti-inĩ ya Nyeri, Gachagua augĩte atĩ matua mothe ma kĩũteti nĩ makoragwo na maumĩrĩra. Augĩte andũ a kĩrĩma nĩ mateaga irĩko ciao na nĩ macihingagia ĩndĩ matiriganagĩrwo. People of the mountain are very good people. They are very trusting and they are very kind and they are very loving. They return love with love. They return kindness with kindness. They are very forgiving, but they don't forget. I appeal to everybody to treat the people of the mountain with kindness because it's the right thing to do. These people who are there, they are there today, they will be there tomorrow. No idue twari kuo, no idue tue kuo, no idue tugakorwo ki. Jesu we unyendete ikurira hariwe rira bara inene nowe wakuhonokia. Haya, nginyagia rĩu kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa wahofanĩirie arutwo 21 thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha kaunti-inĩ ya Nyeri gĩtirĩ kĩrakũrĩkana. Ũũ nĩ kũringana na Minista wa Gĩthomo Julius Migos Ogamba akiuga ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere gũtigĩrĩra atĩ ũma wa ndeto nĩ waithiranio. Akiaria hĩndĩ ya igongona o rĩu, Migosi augĩte atĩ ũrĩa ũkũnyitĩkana na mahĩtia ma gũcũngĩrĩria mũtino ũcio wa mwaki ndegwĩthema makinya ma kĩwatho. We are keen to establish the cause of the tragedy that cost these young lives. The Directorate of Criminal Investigation is leading in this process. And we, as a ministry, are also carrying out an audit to establish if there was any omission on the part of our officers. I want to give the assurance, Your Excellency, that we will hold to account anybody found culpable for this incident. We have also commissioned a nationwide audit of all public and private boarding schools to determine the level of compliance with the school safety manual that has been established. Na muthia kiama kia arutani gĩa Kuppet kaunti-inĩ ya Narok nĩ gĩũkĩrĩire Minista wa Gĩthomo Julius Ogamba Migos kũrũmĩrĩra rĩendekithia rĩake rĩa arutani a JSS kũria wĩra werũ. Atongoria kiama gĩa Kuppet marauga atĩ kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC ĩrĩ na riboti cia arutani aya na kuga atĩ Minista Ogamba ndarĩ na ũmenyo wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire arutani, ũguo ndangĩmateithia. Charles Ngeno nĩ mwandĩki mũkaru wa kiama gĩa Kuppet. We are keen to establish the cause of the tragedy that cost these young lives. Tunaona hili ni njia ya kuleta corruption katika confirmation of JSS ambao wamefanya kazi nzuri. Tunataka kuomba serikali, tunataka kumwambia kwanza Waziri Ogamba awachane na mambo ya JSS. Ile ni jambo ambalo TSC inastahili kuhandle. Confirmation of JSS should be handled by the Teacher Service Commission. Number 2, we want to ask the President of Kenya, William Ruto, to ensure that he gives us an educationist, a teacher, to run the education department. Kwa sababu hao watu ndio wanaelewa ile changamoto ambayo walimu wanapitia. Lakini tunapopewa mtu ambaye hana teaching background. Thaa inyanya nĩ kwamũkĩra mohoro mangĩ njĩtagwo Dan Wainaina. Dan. Yes. Good afternoon. Good afternoon. How are you? Very well, thank you. Nona he mũndũ ya ũtara
iratwarana na maundu maria maturehire guku Rahabu ati uguo ndirarugama na ni njikarire thi kuma thaa 4 honestly ni undu wa muthikiriria ndirigwa mugongo ukindura uga stretch ati nataka kukuonyesha nie kana ati kijaro ati wewe rweru ati ndorete unani nawe guku ati nakuonyesha si tunashindaga nawe 44 45 ati na kijaro no garia no thini itakiroretie kamera-ini aba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555 wakinya thaa inya mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ cuma tatũ nginya gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka mũthoni wa kĩrũmba aka Bebe Tunes. Karibu sana mitambo-inĩ na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself alright gũcanjamũka kũu kũngĩ reke tũkugĩre we ũratwĩra nĩ gũcanjamũka horora twĩna rũwanja rwa cia kothi tũruga nĩ gũcanjamũka tũcoke tũgangare tũhũmũke gũkũ gwa kameme kau ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho twĩna njorua ya kothi thaa 7 na ndagĩka 14 na niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kĩrumba na niĩ ngetwo Gathemba the chef mwenyewe tũhe mbiru ĩyo ĩmwe nĩgetha tũcoke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩ njorua itũ ya kothi. Oh my goodness, no kũmenyithia we mũrĩmi wa mahiũ we wĩna mbũri ngũkũ ng'ombe kũrĩa gwaku mũciĩ atĩ Joy Millers nĩ mathondekaga irio cia ng'ombe cia gĩkĩro kĩa igũrũ ta Joy Max Dairy Meal, Joy Max Dairy Meal High Yield, Joy Max Maize Jam, Joy Max All Stock, Joy Max Chick Mash, Joy Max Layers Mash, Joy Max Grass Mash, Joy Max Kienyeji Mash, Joy Max Soul and Winner. Irio ici nĩ cia mahiũ na cionekaga na ithimi cia kuma kilo 10, kilo 20 na kilo 70. Ũngĩenda kũhũra order ũreherwo harĩa ũrĩ hũra 0723 730 539 0723 730 539. Right, HM Magwa Kimani ndĩtũire kũrehire gũkũ nĩ kĩrĩa ngiarauga ndĩ biru no nĩ ndĩramenyire indo igwire andũ aya marahũra nginya thibitarĩ ya counseling mental makaga usiguse mlima rĩu amwe twĩna haha mena stress mũrugu no wega mararia marĩa matarĩ mo thĩinĩ wa njorua ya kothi ĩrĩa ĩtarĩ yo atĩ nĩ commercial break now they are on me kana hau agũtha ciona matingĩri ndeto icio ayari ani akwa Chiria kuhorera na kuhuruka oka the Kentmere Club rĩu ti wa members only nĩ mũkawa wa andũ othe ũrĩa wĩ kilomita 23 kuma Nairobi CBD. Gũkũ nĩ kũndũ kwĩna riri wa kĩmerera na rĩera itheru rĩa Limuru. We Kentmere Club nĩ ũgũtugwo nĩ chefs aitũ ohĩgĩrĩru no rĩrĩ irio cia kunja ũgĩkenagĩra ũthaka wa mahũa mĩtĩ na mĩgambo ya tũnyoni kana mũkawa-inĩ witũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Twĩna accommodation, iharo thaka cia events, rumu cia mĩcemanio cina high speed internet na no tũrĩ na beauty parlor na kinyuthi na mwago wa ziplining na kids zone gwa ciana gũthakĩra. Tũhũrĩre thimũ 0700 171 962. Kameme Classifieds. Containers athondeki itangi rĩa Kentank rĩu nĩ marakũngũĩra mĩaka 35 ya ũtungata. Kentank nĩ itangi rĩtambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi namba ĩmwe. Itangi rĩa Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ũhoro makĩria hũra 0730832000. Kameme Classifieds. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 17 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School tujengane campaign. Gũkũ Petans nĩ tũrũmbũyĩtie airĩtu na atumia thĩinĩ wa ladies package. Tũrongoreirie confidence on the road, defensive driving, car maintenance, car road handling na first aid training. Marĩhi maitũ nĩ mega na gũtirĩ hidden charges. Ũrĩhaga kũhĩtũkĩra official M-Pesa paybill na PDQ. Oka Ebu hakuhĩ na Syrian
United Bank, Mwea, Kirugoya, Kagio, Karatina, Nyeri Hakuina Stage, Othaya, Kagema, Muranga, Kagari, Zibone 0721328383. Website www.petansdrivingschool.co.ke. Hihi wanereria gwaka gwaku we urutaga wira Nairobi na matora maria marigiceirie. Don't worry, usijali, tathikiriria. Top Care Lands Kenya twina mugunda wi ndagika 40 kuma Nairobi town along Kangundo Road. Mugunda uyu wi kilomita 3 kuma Ramini. Mai namo ni kwa wigi tondu tugutureire bohol guku mugunda-ini. Thogora naguo goko Top Care totina getie ginya 395,000 only. Eni doiga 395,000 only. Tutigirire we ni wegwatira buroti oro mwega niati mugondo wa book na girigana rimwe turagwitikiria gwaka hau woikaraga mugonda-ini uyu icoingi turikanire twaitua ororeu tucerere Ruiru Town, Greek Towers, first floor. Kana utuhore thimu namba 0700888855 origi 0700888855. Top Care Lands Kenya. Nemoshia waku mwehokeku wa waigithia. Akina dada oye, your #1 driving school neo Petans Driving School and Computer College makureheira tujegane campaign iria ena ladies package iria raroboya akina dada othe makavudithio tereva kahora ne instructors guthi ginyagia makagea na confidence barabara-ini. Tucerere ebu hakuhe Sidian Bank, Mwea, Kirugoya, Kagio, Karatina, Nyeri hakuhe Stage, Nanyukie, Nyahururu, Othaya, Kangema, Muranga, Thimone 0705050504. Our digital enrollment platform ne *483*4#. Marihi maito ne cashless tukihudhira PDQ na official M-Pesa pay bill na gutire hidden charges. Website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Bengi ya Equity nĩ marakunyita ũgeni thĩinĩ wa Nairobi International Trade Fair 2024 ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kiumia gĩkĩ nginyagia Sunday no tarĩki 29 mweri ũtũrĩ kũrĩa Jamhuri Showground. Nĩ mambĩte hama yao kũu ĩrĩa ũngĩcera na ũthome maingĩ megiĩ tailor-made products na services ciao iria ingĩkũguna we mũrĩmi. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwingi. Kameme Kayuka Mwingi. Tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. No twamukire wega Kagari 92.3 FM. Thank you. We are back. Rĩu tondu nake muthikiriria nĩ ikaraga ũguo agatutheca na ithuĩ tukamutheca bill agatuĩka busy. No wageithio nĩ rĩrĩ nĩ aya maretwo Gabriela House of Gabriela's Fashion. Yes, kora kwa mũndũ gwĩtwo Muhesh Mukami. Oh, na nĩ akugĩte kindly request chef to remove whatever look like a matchbox in his pocket. Ũcio nĩwe wandathimire na thutira ndekĩrĩte mũthenya na nĩ ararirĩti na rũgano rwake nĩ arauga he my cousin waruta hĩndĩ ĩyo rũngai wĩtagwo Kĩrumba Konoike. Oh, wow. Rĩu nĩ ararirĩti na rũgano rũu rwa mũthuri ũgwĩtwo Sammy K. Tũtirĩ tũrakinya kwa Sammy K, twĩ Kenya Njui wa Waithĩra. Na Karanja wa Macedonia ndũnamũhutia kana nĩ harĩa maregire ũhũre piano. Karanja ari mwega ĩ. Chirwa Bonyeza nĩ ũraigua Karanja ari mwega mũno. Ari mũthuri. No ya ndũkũ ũmũhutie okire mũtũrĩre-inĩ waku. Ari wa bata mũno nĩho ngũkwĩraga. Tondũ nĩ ndageririe gwĩka rĩmwe launch. Yes. Kũu kanitha ũcio. Na gwĩciria andũ nĩ maregete nĩ ũroragwo maroranaga kaũndũ kau. Mr. Karanja augire no nginya tu support mwanake ũyũ. Wow. Nĩ arũgamĩte na ithuĩ mũno. Fantastic. Mũthuri wa bata. Wow. Aha. Cene mũndũ mwega. Thank you mũno Karanja wa Macedonia. Nĩ wona wĩra runda. Nĩ ndona wĩra runda. Thutha wa kũrĩra Ngai na gũkoma bara na kũrarĩra na kũrĩa irio ũtakũrĩha na name it. Ndona wĩra runda. Ndathiĩ rĩ. Ndaruta wĩra. Waruta ũrĩkũ waheo ũrĩkũ kĩatĩka?
wa gugiaka na rugamagirira mwako yes amuthiru etagwo Mr Kangethe na ni arakuhe tubeca 3,000 o ni Constant no yake atika ni 3,000 so ndakinyire hando ni ngeitiriria rugiri mairi oro turagiaka ri ni ndendete muno kuina ndainaga muno mwiritu umwe twari jirani nake ri akinjigua ni ajigua muno ari mugikuyu nandikitwo ni andu bado matari agikuyu akeraga bosi yake atiriri jamaa anakuanga huku anaimbaga vizuri suongee na bosi yake pengine anaweza msupport riu ni mwiritu urauga kuria neighbor na ndioi na we nduramenya ndioi niwe Ngai ahuthirie mwiritu ucio wa wira undu itoi ni ucio niwe wahuthikire kihinga giakwa kia mbere kuingira studio kihie yes tondu iria ni inyuire mai iria ni turire airu matukire madiganirwo ni ndirikanaga ni okire bosi eno yake ya mwiritu egioke kira bosi yakwa na ukijana anaimbaga sana no mararia ru itari why ni Mr Kangethe gioka akijuria okana prado ndamigua no nginya umenye ngari ya bosi yakwa ni akinya kihingo-ini ndamiguagira haraihu muno ndamenya wewe ni bosi yakwa no nginya ithagatha ngimuigua ndahingura murango ndahingura gate ajirire ambiriria kurora ari muthuri mwega muno kiambia kurora kurathime Mr Kangethe akijuria atiriri ndero guku ni wina muno ndamenyire ni ndagibuto ndu ndari ndirikianirira ndurianirira ndu ngimenya ni kahia kimwira ndakuri ni winaga ni uri nyimbo ciaku kimwira ni ndi nyimbo ciakwa ndu ndari na nyimbo toria njiguaga uria njiguaga inia mumokite kunjira nyandikite nyimbo 800 na ndi ndarutwo na rumu na niguo ire guthiaga uguo aini makwira uguo ndai na nyimbo nyingi muno by the way wandikaga nyingi ndai na nyimbo nyingi more than 200 ndandikite wow riu ri ni ngigikinya handu muthuri ucio tukiarangia ri akija atiri na ru koina ri ni bia cigana ni kwi muthenya ri witiki undu ni wita mundu ni ndatigaga mabundi magiaka site na no gwakaga ngora ngoka nginya gugu town ngathiururuka Simba Center ngoria ma studio le marihagia ngathi nginya gwakigia wa Esther ngoria kurihagio atia muthuri ucio koguo ni ndari na idea ni bia cigana ajurie ni bia cigana ngimara studio ni 15,000 koguo no rio kukwirite 50 na haria ndungu na tindo kimwira icio tondu ru njukite guku ngaingira live studio cihura live yes tigaru cia digital ya live ngamenya ndina 15,000 ni ukuruta ni nyinite tondu ndeka mathabu ngakiona huri ni aigana ni ana na kuriha studio session muthuri ucio Ngai aturia murathimite hatari gucoka thimu-ini kana ki aheire 15,000 hau kijira gwenda thiwe-ini Ngai thiwe-ini tondu ngwicire mundu ucio ni amwirite muno mu support Ngai akimuhuthira kijira thiwe-ini wow ni muthoni ni ndahutia 15,000 ko ndaciona cinyitanite ci hamu ni ndatigire wira hau ni ndatigire ndoragia Mr Kangethe agithiete ndige wira Kai 15,000 tondu ru ni mind yakwa ri na ni nyendete kwariria aini mundu roka ri kana mundu raingirire thiini wa ministry ni ndiko industry go ministry mundu raingirire ministry ni nyendete kumwariria muno tia gukana kameciria kau kariri ndoka guka iti ni ndirikanaga ndathire ndarikia uguo kunengerwo 15,000 ndoragia ngithiete ni ndainukite gicagi eni arafu ni ndainukite ni ndoete maguru na ngathi muci nguthi kwira mami uria Ngai oka ndathi ndera mami akinjira ni wega kwi Ngai ni ndakuria na igobi gwitikia rucio roke studio tukahuthire mbeca iriko ici nderire mami atirire ru ni turatonga rucini itanauma muciiri ni ndatigire ndera muthuri we hau anjigire mugunda
Nĩ ndĩrahika. Nĩgũka ngagũra mũgũnda ũcio. Na kĩnyonia ngĩmuonia kĩwanja kĩrĩa ndĩrenda. Kĩmbeca cigana kamae? Kamae. Ndanyendagĩria goro nyendagĩria 300 ma mbĩti. Na mũrĩtũ aya kahindo kanini. Thiri kahindo kanini nĩ ngũka. Nĩ ndĩrahiti. Ĩni. No wega ndakĩrathagira. Kwĩrathĩra. Yes. Ndoka rĩ. Ngĩkora studio ndĩinagwo ũguo no nginya mbuke. Angĩkĩrigo rĩu rĩ. Na no akĩona mbeca ici no cio ndĩrakĩhũthĩra. Gũgĩthiũrũrũka. Tigiti. Na ũmenye niĩ rĩu thimũ nginya nĩ horetie. Ndagũrĩte gathimũ. Yes. Rĩu thimũ nĩ horete tondũ ndirenda stress cia mũthuri ũrĩa. No nake ngwĩciria agĩka mathabu akĩona atĩ kamwana kĩo ndamũnengera mbeca rĩ. Ngwĩciria areciria gũthiĩ studio direct. Yes. Na agagĩciria atĩrĩrĩ studio thimũ ndĩakagio. Ndathire ndoka ndero studio ndĩinagwo ũguo rĩ. Harĩa hakĩgia. Ndeciria hakiri ciakwa ikĩnjĩra atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ ithuĩ ndũĩ kũhũra keyboard. Ndũthiĩ woe keyboard ĩrĩa ya kanitha wa Macedonia. Tondũ nĩndathiĩte ngakora mwanake wĩtagwo Njoroge wa keyboard. Nĩ mũ Njoroge wa keyboard. Ũrĩa ũhũraga kũrĩa kwa mũnene. Kũrĩa JCM. Nĩ ndonaga ũrĩa ekaga agekĩra disketi. Na akarekodi. Koguo niĩ ndathire gwĩka ta Njoroge. Ndakinya kũrĩa Macedonia. Nyĩmbo ciakwa cia mbere nĩ ndethakĩire. Koguo yambindire njũke na ka disketi karĩa. Ndoka na ka disketi karĩa. Rĩu nĩ ndigĩte wĩra. Gĩa true of a God. Gĩa biũ. Ona ndakĩũrũra na bagi yakwa. Haha ndĩmĩcurĩtie. Ĩrĩa ĩna nguo. Ndokire ngĩũrũra Simba Center. Ngĩetha rĩu handũ ingĩrekondera. Simba Center nĩ kwarĩ broker ingĩ mũno. Ndathire ngĩcemania na broker yetagwo Ithaka. Yandwarire handũ ha mũndũ wetagwo Pastor James. Itekũmenya nĩho Ngai agoka kũndeithĩria. Amen. Harĩ mũndũ ũcio. Koguo nĩ ndathiĩ he Pastor James ngĩmwĩra ndĩna ka disketi na ngwendaga kũina nyĩmbo ici na kĩ. Nĩ ndakĩinire na ngĩkĩrĩha studio. Ndarĩkia kũrĩha studio ona Ngai ateithirie mũno. Ndikũhũthĩra ici 15 ciothe. Ndĩhirie 5,000. Aya. Gwĩkĩra mĩgambo. No kĩno tũbeca no tũ. No gũkunya kunya. No ndĩtũtinangĩtie nĩ ũndũ wa tũmabĩa. Nyĩmbo rũrũ rũtiathire. Rwarĩ rũrĩkũ woinĩte atĩa? Twamenyire na mami. Ndĩigithĩtie mũgũnda. Ndĩigithĩtie mũgũnda. Ndaina makũmenye we Mwathani magũkũrane we. Acio matigũkũmenya. Ũgĩthiĩ ũguo. Makĩagũkũmenya. Ureke ngwĩre. Rĩboro gĩikara ũguo. Nĩ ndigĩte wĩra kũrĩa. Nĩ ũgĩtigire. Koguo nĩ ndigĩte. Ĩni. Koguo ndirĩ handũ ingĩcoka. Atakĩre kũndũ ũrĩ. Rĩu nĩ ũcokere kũrĩa gĩcagi kana. Ndaikarire handũ-inĩ ha thikũ 2. Thikũ 3. Ndokire ngĩruta CD nyingĩ mũno. Ciarĩ CD nyingĩ. Igana rĩmwe nĩ audio. Audio. Ngĩkua CD igana rĩmwe. Ngĩthondeka ndathi gũciendia. Mũthoni ndĩ CD igĩrĩ. Thĩinĩ wa CD icio ciothe. Na ndathiũrũrũkaga ũgoka ũgathiũrũrũka na gũkũ ũguo kwanza kũrĩ atumia arĩa mendagia serious. Atumia acio reke ngwĩre ũthiaga magakũria rũrũ rwa mbere ũinagwo atĩa. Ta nyina ya rwa kerĩ. Irwa gatatũ. Irwa kana. Ukaigua kũria. No wĩna cia mũtara. Rũrũ rwa mũtara wĩna ruo. Ngĩonanga kwendia CD ti ũguo tugaga. Marenda mũtara. Ĩni. Mũigai wa Njoroge. Kosa ndĩ mũigai nĩguo akoretwo rĩu. Nĩwe wĩkuo. Reke ngwĩre. Ndendire CD 2 tu. Ngĩcoka harĩa ga studio karĩa. Ngĩambĩrĩria gũikaraga hau. Nderia mũthuri ũcio atĩrĩ niĩ nĩ ndĩkĩheo. Yes. Kĩheo kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ gĩa kũhũra keyboard. Na niĩ no nyende ngagũte tondũ ndathikagĩrĩria ngaigua mũthuri ũcio no anakorwo no producer rĩ. Ndarahũra keyboard wega. Na Ngai. Keyboard. Mũrĩa-inĩ wake rĩ. Na arĩ pastor. Ngĩambĩrĩria kũhana ta ndĩroragĩra ũrĩa ekaga. Ndikĩũĩ ũrĩa aragĩka na computer. Mũthuri ũcio no wokire akĩndeithia kahora. No ndirĩ kũndũ nyinũkaga. Wambe ũnyite. Ũkomaga kũ? Njũkaga. Rĩu nĩ tũiguithania na mũthuri ũyũ mũno. Twatwarana ABCD. Tũbeca tũrĩa twakwa tondũ nĩ ndagĩkombora tũnyũmba maita 2 3 rĩ. Twarumu gũkũ. Wakoma tũrũnji. Nĩ twathira.
koguo nguo ciakwa ndoka nacio ngacitiga goko nona studio twa miakaga atiri ni kwa kanyamo geta kabuthi haya mundu acothagia ndokaga ngatiga nguo ciakwa haha etagwo James etagwo Pastor James andu ingi ni mamwe Pastor James wa Planet ona hau niho nduni ngai anduteire ndokaga James ageciria ni ndainuka dauma njari ngoka gacoka ndamukinya stage ni gacoka ngaria na masoja gacoka iguru kuria Simba Center ngaria na masoja tondu ndungiaumire ucoke gacoka iguru ngathi ngehingira kuu ngakoma rucine gwake ari ngamenya mathaa maya nimo ma James maguka ngokira tene ngahata riu eciragia ni gukanjuka katene eciragia ni gukanjuka tene ngahata ngathambia wega kuguo kona kio giakwa na ndamenyaga guku niguo ngomaga na no kwenjenjagiria nguo koguo tondu kuu kwari na ciorori niko ndathiaga gatahama wakihura kuria kuhota kuhura ndugigethamba kibio abatiga mutungatiri ni ndethamba urahota gwethamba wega ni ndethamba wega to wakikona ndo cia koku kioro riu koguo ngutaha mai muberethi-ini ngataha ngethamba riu oka eciragia ni gukanjuka gatene ndigacaga-caini ici-ri niguo muthenya umwe ndacemanire na mwanake wetagwo Karua tagwo Karua Jason Karua nake ri oke huka wa kwendia barubu oka ngaigua ni okaga o muthenya agakora ngihura keyboard tondu gutikire na customer ri ende ciothe agakora hwaini ni keyboard ndirahura akaguciriria ni uhoro ucio muno Karua ambiriirie kunyinagira riu oka ni barubu arendia ari wa Mesia kanitha wa Juma aranyina nyimbo wa Mesia ni uria wake kiandege aka ngamuhura keyboard ngaigua kina nyimbo icio cia wega ngai atunyitithanie riu na Karua riu hau niho ni ndokire ngitiga gukuraraga studio Karua hwaini umakinjira atiri akinjuria atiri na winukaga naku kimwira ndibata ngwenia ati andu nyinukaga komago guku Karua njirire ni gukuhe ni tuthie nguhe handu ngikoma ona kono thiko igiri kana ithatu wibange tugithi Kayole ndathi Kayole ri ikora Karua ikara singu nena ciana ithatu na mutumia koguo uyu mike cio ru ri komaga gite-ini uguo niguo twekaga ngai akiambiriria riu guka ngai akiambiriria urakoma gite-ini utuku wothe nena family no nduratwika affected ni thing athine thingata ni muthoni nyitetie uhonokio unyitetie bio ni woire gibande kwanja ndukire guku wi mwana ni ndoete gibande tondu twahenetio tuoe gibande na tuhenani miaka tuthure gibaki tukaheo matano rainini no ndiakionire koguo ndarikia ri ugathi Kayole no riu rucini uraroka guku studio ona ni twambia riu Karua nake ni kuhana ta gutiga kawira gaka muno koguo aroka na akanjira ni makoragwo na mwanake muthuri wetagwo Titi Solomon ndikanu amuri uria wainaga tangu tupendane maturana niu ni amurutite kurekodi na nyamu yetagwo Fruit Loops riu Karua ni okire ngiambirie kumuruta nani nyamu ino ndarutu yetagwo Samplitude ugu ni ndahuraga riu na riu James Ruti gitonga riu tondu ni agitwandika koguo we ukahura uyu akarekodi we ukahura uyu akarekodi no James ni atufutaga hakuhi o muthenya hakuhi o muthenya ni Simba Center nginya ni akinyite handu tugetagwo IDP tena karo tondu twandikagwo studio no tugafutwo ino hwaini tukoyo ni uria rucio tugakoni twafutwo ni uyu nginya tugeka kuyo ni muthuri wetagwo Economy niwe twaikaria na ithuĩ muno makiria ni murarihwo ni twarihagwo tondu album hindi andu ni mainaga nyimbo nyingi wakoraga mundu araina nyimbo ta 12 kana nyimbo ta 10 koguo album iyo mweri ugakora ta ringi James ni agukuriha ta ngiri sawa ngiri ukuriha guo ngiri na matano ndurariha rent urarara kuria ni turateithanagia na Karua ukuriha onayo ungiona mundu uraguteithia ri teithiriria onayo mu support ni koguo ni twagithirio uguo tugithi uguo ngai agiuka riu ndikika ni ngitengerire muno tuthie ngai agiuka riria twafutirwo biu riu niho ngukwiraga Mr. Karanja arokira kanitha nditigite guthi ndirathio kuria Macedonia ngai agiuka agiturathima agituteithia mundu gwitwo Titi Solomon agikorwo ni studio ahinga
agitwira tuethe mbeca nini atwenderie sound ino yake system ino yake ya studio koguo twahavire kumiki kuthondeka launch igiri yes umura launch nyimbo ici tutaraigua itana hit twamikire ko gwikate ko launch album igiri kiria mundu a launch yake ngithondeka yakwa PC Masede ni Mr Karanja Merakati no gitu support mwana kio tono na matukio kiona kikiria ndina kio no ndauga ni rwimbo ndoka ko launch nake Karwa akimika he handu kanitha athiaga wa pastor etagwo Pastor Maina na ni ahurukuria ni ndamuririkana wa Kariobangi ari wa Kayore uria wari murata wa Pastor Migwi tigo cio hari no nge wari muraihu tagwo Pastor Maina ni ahurukire magire na accident na mutumia yake riu tugithi tugibanga launch ko uguo Karwa ena yake nawe yaku we wona ki ni ndionire nyingi no watithigire ti uguo kure PC Macedonia ni ndonire kindu ta ngiri 10 ni njega na Ngaruya no wari MC Ngaruya Junior kijitia ndamwirite ngumuhe ngiri 5 ngimuhe 3 ngimuhe ngiri 3 na kigwa kenete muno Ngaruya no wari MC ngimuhe ngiri 3 ngimuhe ngiri 3 uguo na ngwicire ndakirugite cai wa ngiri 2 ndimenya roho ucio aumaga mundu ku no ugicagi ure twari naguo bano na kure tondu bano na gicagi ni njikite launch nyingi igo kaihe theri uguo ni ngurugite oro bororo na Karwa akiona Karwa Ngai ni amukiire tondu ni twabangite wega ru yakwa ndu manga guthi na kuguothe tondu ni kuraihu koguo ya Karwa ri Ngai ni amikire cio ni ndari MC ni tuonire ngiri 30 wow na tukiongerera ngiri 5 ndonete tugithie tugitwarira mundu gwitwo Titi Solomon ni ona ndakorire ni Karwa setete system kitira rwani utuku twamisetire sitting handu tuikaraga nyumba cia double cia mabati iguru niho twambiriirie wira tukiona atiriri no mwotuwe kama producer ni obvious ngiri producer na Karwa na kene ru ni kwiruta tureruta bio tukuruta na machine citu tukiona studio na twarutaga wira yetagwo Planet ngira Karwa studio no ituri thino wa Planet ni kuri Mercury twambiriire na kindu gitagwo Mercury mukimeta Mercury studio Mercury Records Mercury Records Ngai ni atuteithie muno Ngai ni aringire kiama kinene muno haya twambiririe uguo ri tiho munene uyu ungi nake ogwitwo Irongo uyu muru wa Mundia eguka nake ndarake hakandu Qtex Irongo riko Sami Irongo arakandu ni Polish Qtex iria kururia kakuhaka atumia itu kamaka kamuriha igana kumuriha 50 uguo Irongo gacagaca-inĩ ici rĩ Ngai akimuringira kiama akiona session-inĩ imwe show ya kuhura kigoco twetirwo nĩ rĩkũ nĩ Inoro guku tutire malaria ni tuga kuria ni rugano rwaku ni ruru tukiambiriria guthia ku niho Ngai okire kuhe Irongo tukiina muthenya umwe rucini rumwe akiina ametenda maajabu na siwezi kueleza kigwa ainite wega muno nake ngwiciria oria ndaiguire no guiguire Karwa ni athiaka kanitha Saturday twatigirwo na Irongo akite atiri rumbo ruria turainite Sunday ndeciria kuruina na Gikuyu okite aruine na Githweri ngimura kota ngiruina na Gikuyu ni gwambiriirie ni wikite magegania ndigihota gutariria okite kuruhura ru aruine na Githweri mwanake wako haka Qtex niwe client no gutuma ona tume thina-ini ate ona gutuma tume maundu-ini ngimuthakira rwimbo ndamuthakira rwimbo ri rwimbo ruru ri na ruina na rwikira mewambo no rweka wega rwambiririe ru gukorwo ni ruo rurathie ru andu othe marambi gucaria nucio uinite ni wikite magegania uhurite ni wikite magegania Ngai akiririkana nani ujikarangite niguo Ngai andirikanire agioka akindathima na rwimbo rwitagwo Ngai wa ihinda riki ngioka ngiruhura tucingimenya uria tutungataga koguo studio weko ina nyimbo cigana igiri ni wikite magegania na Ngai wa ihinda riki and I love that song
rwimbo naruo rugika wega rwimbo naruo rugika wega ona tutirakihura riu ndirakiona riu nitukire miaka eno riu nitukinyire 20 something tutikire guku tumeme-ini. Yes, we are here. Ni ndirikana ona rwimbo ru ndakirwikire launching no ndiarwikiire kanitha ndarwikirie kirabu tondu nigukwira gitumi tondu tuoka twanyitana na baba witu na Ngai aturi arathima muthuri ucio baba uriku Muigai wa Njoroge Muigai wa Njoroge ni igwite ni hura keyboard riu agiuka ni eretwo Simba Center he mwana ke hura keyboard wega muno tiguo nake akiambiriria show ici cia guthira fu live ni ndakiguire muthenya mo ndakionio Muigai ahurire thimu njete jo Muigai wa Njoroge oyaragia na nderio ni hura keyboard rucio ri ndera tugacemani haria Dave's Corner ni njui Dave's Corner ni aca yari haria ngara muinithiragirie kuina thaa 4 kana thaa 5 kijoro ogakinya hau tene nigetha tukikia ate tukihure nigetha tugikona nawe hau ndakinyire thaa 11 cia hwaini agitone serem 5 ndari hau ngiurura na ngaroraga ngamakangiuragia Muigai wa Njoroge kai Ngai arathime muthuri ucio ni aderire muno na aderire akingumaga kunuma na ni arega thitima ni andu aya matari heiti ndaihu kunuma ire ndiramaka tukahitania guo ni arakuriha wow by the way tondu ha ni gutengerete ha guthie Ngai wa ihinda ringi ni tana ina Ngai wa ihinda ringi ni Muigai twambire gucemani nake ndahura ndamuhuria keyboard yakinya handu Ngai andathimire riu we kuria kwa Muigai ndi ha Muigai ndigana Muigai riu niho heguka rwimbo ru rugeka wega ngeka mathabu ngona atiriri riu mundu angagwiciria akihuhagia to ria baba wahuhagia ndonire nguthi gwikira rwimbo ru kirabu uraunjira ku kirabu Makuti 2000 ya Kayole ni gukwo niguo ngiroria riu ate uguo niguo ru ngiroria Ngai okire hai ni ri ona itaki riu wina guku njari wikite wega ri no andu makwirire ni nda kirabu kiu gitiri gekirwo ni mundu ungi round ona gutiri kwarehwo rwimbo I was the first person kurehe rwimbo hau ndabangire launch yari nene muno ngita kuruga ngikira mbica Muigai na Muigai no aranegenia ngikirite hau niki okinya undihe na kathire kau ni ndege nginya muthi kau ka Makuti riu ndakwira atiri muthoni mundu wothe wi Kayole no akwire ate ni ndekirire jamu Kayole yothe ikinyitana Makuti riu thina wa baba itu naguo ni atiriri kameme gikorwo yari na mugithi weka gukuria kirabu kiria kehingiro haria inako getagwo visa na Kiambu na haria Shark Palace ni ndariganirwo ni Shark uhituke na haria CID uhituke ugithi na haria Githogoro he kirabu na ndonire ta giatikire kanitha etagwo Sahara ndigirikana ni ategetagwo kameme ina mugithi ku na ni eta Muigai na Muigai aratangathwo atiriri agako kameme na ndiratangatha atiriri Muigai agakorwo atwakona ke Kayole koguo gwitu ni kwaihurire muno ngukihura muno ndirikana kana mbeca ndonire 200,000 maite murango-ini 280,000 yes ngimana no kindu itai ndahuti kindu itaumite huti tondu kindu kia mbere kire ni ndahutĩtie ci mbeca nyingi ni ngiri cire 15 he mbeca ingĩ ngucoka njitoro rwimbo rwambi gwĩka wega rĩ he mũthuri wĩtagwo Mjoro ũkũnjĩta haha mũkawa wĩtagwo Amazon ngauma Kayole ndarĩ na mĩeri ĩna ya nyũmba itarĩhĩte ngauma Kayole gathata ka hwainĩ ta gaka kanjĩroka ndakinya kanengera 10,000 agacoka akangũrĩra mũcere ngaigua arĩki arenda Mjoro arenda atĩ kanengera 10,000 acokire icio ingĩ anengeragĩra rungu ũguo anengeria 78 cia kĩ cia CD iria ciendetie 78,000 na tiwe mwĩrire akwenderie nĩ maratathi atwĩraga tũhũre ũgatiga nduka-inĩ ĩyo akambĩrĩria gũkora icio nĩcio ciarĩ mbia ciakwa cia mbere ndirikanaga Muthoni cianjĩkĩrire guoya cianjĩkĩrire rugarĩ wĩho cikĩnjĩkĩra heho tondu ndaciĩkĩrire handũ hothe gũkũ na ndirikana ndarĩ na cati ndaciĩkĩrire ciothe rĩu mũhuko ũyũ na gũkũ na nginya gũkũ thogithi-inĩ
Dauma jari. Ndacemania na mundu othe ngona ni muici. Wahituka no ngona ni muici. Gathimo no ri ongi. Uguo ndaikurukire nginya haria OTC. Ngikora nona huka mendagia magoti. Hii ni ngapi? Kijana 500 na aranirira. Kimura nipe hiyo. Ndaruta o igetha ndikono ni andu. Ugekira. Ngiruta ngiri. Ngimunengera. Ndio jacket yakwa ngikira. Akijana wacha ngutafutie change amuri weka change. Ngiri 78. Mwana wa ithera huti. Ni ndiathire na forward. Thi na forward dunyu. Aca. Ndakiona nginya acio forward ni meici. Uguthi na ki? Nduthi kinya Kayole. Na ndaira verie na nyumba. Mwana onire horo. Itarihite. Ndathire nginya Kayole. Ndero hetagwo Heri Square. Siku hizi panaitwa Mamlaka Chapel. Okay, Etwathi yaku muno. Ndathire nginya na nduthi gukinya ri. Akijera ngimune pesa ngapi? Hapa ujanga so 5. Ngiruta. Kijana wacha nichukue change pale. Ngimera weka hiyo change ya batamusi tondu naga ingitigo mundu no akota ri giathi gwita andu. Yes. Me ugakujia. Ndathire ngiciara kani ciothe. Nyumba. Ngiciara kani uriri. Riu radio ndio ndetigiraga ri. Ndoragia tungicemanite nake. Umurehe mieri ina. Ndimurehe mieri ina. Ndeto ethire. Ndeto ethire. Amen. Ndathire ngioya mbeca. Ndaikaraga nyumba ya 7,000. Ngioya mbeca. Ngithi nginyitithania. Ngithi ngimuriha. Ndamuriha niho meciria makwa mambiriru kuhura uhoro ucio wa gwika lounge wahutia 280 iterera hau tu ni hikanirie ni hikanitie uruti we hau ukirugire nduraruga nawe ni uyenire apostori uki wa mwena uria wana kuri utarenda maundu maingi nyitera nimakureheire tujengane campaign areitemi ria gucokeria ngatho ni undu wa unyitaniri wa miaka mingi tukoiga ndugu ni makinya. Tujengane campaign irakuheka mweke ga guthomera kothi ngurani cia driving ukabundithio ni instructors mena umenyo wa miaka mingi makihuthira ngari cia kiriu. Marihi maitu ni mabacirire na gutire hidden charges. Tucerere Gongu kungethera Cooperative Bank, Rugai, Kitegera, Kawangware, Dagureti, Buruburu, Umoja, Tasia, Kayole, Dadola, Kariobangi na kuge koige. Thimone 0705 050504. Our digital enrollment platform ni star 483 star 4 hatch. Tikafagara. Vira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Halo, katuretane kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kafodho ni ucio kue. Aria moi ati kafagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, ndukauga ni urite ngima. Cabaci guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kafagara. Aya, ndakwira riu tuthiete haria ho. I'm even smiling. The gist of the story now. We are waiting. Station nera ini mutu yes mama. Umefika pale. Niki sakse no turenda kumenyita. Atirire, it's interesting and very sad. Umetoka mbali. No mutu gatirire. Ni wikanirie no ndirorie atirire. Ni wanyita 200 maite. Na wekuria kinwa njirikora unchikirafu. Nduraje gucama. Kuna andu ngikara nao oi. Andu ngikara nao wikore. Ona ti andu, ona gukuri. Nawe na baba. Akigutira kwira. Ali muzi ali mwega. No ni atumite. Uambie rugo sama. Ni urasama? Hapa na pale. Urasama which one? There and there. Any can do. Available. Ai dukata ya gai nenda ndakorutira kofia. Anything. No make dutete. Na washama we mugima riu hindi yo. Yes. Forever do washamite johi. Hapana. Dia samite.
Kasi karuruka gerera mai asa riu nie ndakinya handu ona kire ru mekuhana ta mekunduta aya hanini ni uguo kunura tunyamuteta kwa gatureds wajetio ega wajetio ta mzima ndamuheaga mena kezia wa Kariuki na Gathaia Dennis ndari na arutwo nani okay uguo here and there yes tondu riu ri kuria muri kuramwitikiria mukomo wa noguo herubadaini ndiruga atiri kirio tari yes ngwiciria ni rugano rwako it is my true story yes ngoretwo ngiheana gucokia thutha hanini ri Ngai ni okite yes akanyitithania na muiritu mwe mwacemani kanitha kara guku here and there kanitha kanitha ni aregete ndimuhikie ku ero Ngai ikorero Ngai ini uri na kure mathina-ini maria riu wathi ko launch riu ni ndokaga ni kanitha ndaturaga thiaga Rungai Rungai na nikio wa launch ra rwimbo Rungai hindi ciothe very good riu ni twacemanite nake na ona ngwiciria ni ngamuringiriria please mwanake wa piano tikira tuma please na gitio tu ndaguthaitha nguhikie mutungatiri ngiakwira funda atira gitio kinene muno ndinyihitie ni ngehikania ni takire ko ngehikania ni mutumia wakwa giukire gwi Sunday ndari kuo ndi Nairobi toha kanitha tu kagaweta kwa Pastor Mushai haha oguo guko Nairobi hari around about ni ya arehe gwitwo Muthurwa tuka guchatisha riu ndonire tondu ndamuringiririe muno ukamwona please na gitio na mieri kaneta turi ndonire andumira anya ahurira thimu uyu riu akijuria ndi haria Kayole haria utindaga ukinjira nietikira haria Soweto stage ni wiko ona ndonirie Karua ngimwira Ngai uyu uria nyendaga kuhikia ni hitikira na ranjire Kayole riu ni ndamakire muno ngikimura ke ngikuhe namba ya mutumia wi hau ni ukumwe na kijere ugikihe namba ya muhiki waku sasa yone namba ya mundu tukoragwo nake ugu niguo ndakihikani ni ndakorire mutumia nyumba agiikarite agiikaranga riu na hindi no ndireka launch niwe wi haria murango-ini oya kuria Makuti na mabesa ma mothe ni ndarikia launch ri ni ndendire guthi kuhuruka tondu na itakiri ndona undu tocio ndarutite mbeca icio ku ndamutigeire icio ingi ngikua 100 ukimutigira one something ngithi Mombatha aya ni ugukua o aratare muraina na obadi kuria kirabu ndari na mwanake etagwo Njoroge ndari na kadege etagwo Mumuciri na muhiki wetagwo ni uratengera tabariro no wega wayo ithikagiririo ciana cia cukuru ina ciari na no wega by the way kwaria ma tondu gacagaca-ini no ri hari na muhiki hari na mbia wari mbeca muno riu ri ni ahete ngari thiage nayo it was like to put me in a box I want you una keta gwatea etagwo Catherine muguthi nake Mombatha ngimukua na mutumia uyu weraga please of your kindness wa mutiga wa Kayole Soweto kai mbeca ci maundu ni matuko maingi nona nginya ni ngururirie gete riu ndi hakuhi gugukinyira ni matuko maingi ni tutirarega ni rugano ni matuko maingi Catherine uyu ari na mbeca ari mukuru gukira in fact no Ngai wa murathimite munini karugano ri Catherine uyu ri no ingiahikitie Catherine uyu ndamwendirie shopping kuria Rungai ndamwendirie akiuma shopping tondu kadere enda kumuhikia ri yanjiria atiriri yokire kuite ka shopping yetagwo Faulu Ngai aromihurukia yokire eguire ga shopping ikinyete turetu kinyenire ha kuhikania thaa ici mathina mari nu kuria ruko akiatika utangihe mwiritu ucio witikire tu ndimuhikie uguo ni gwahikire so mwiritu uyu thutha maundu maingi na gacagaca icio ciothe magitigana yagicokire ru muthuri we ru maikara ngari matikarira muno kandeno igipass uguo mwiritu agitikirika ni ucio ni mwitikirie kukurwo around ru tuikara ngari o gacagaca-ini ici cia kuina kirabu na baba witu muigaire twacemanirie nake kuria Kiserian
akiririkana maundu maingi gucuru ni hau ni horu twokire agikuiguira thore wari na thina wiki atia avirie twike atia tuikuruke nake Mombasa akoguo na mutigo ikara ati kodeti ni Friday tukashuka Monday tutiikarire muno tutiikarire muno yes ni guka tukacemania ta mweri agacoka riu agoka tukaharuruka tugikuruka ri twi haria ndirikanaga twakũrire kĩndũ thaa 8 cia hwainĩ tondũ nĩ mũcang'ang'a wa kuona mbeca nĩ njĩkĩrĩte ngari wega maguta tũgĩikũrũka ĩno ya mũirĩtu ũyũ na nĩ akũhete ũthiage nayo yes yarĩ premium na ũrenda mũtumia nĩ yaũ mũigai ndamwĩraga nĩ mũndũ ũhete ndĩmũrĩhage kahora kahora ona mbeca icio nĩ ndamũtigĩra rĩ ona mũndũ ũcio nĩcietereire nĩ ngoka tũmũne 150 tũtigora 30 no reke thina icigana tuone kana tiguo kũhurũkia meciria tũgĩikũrũka na meciria namo nĩ ma ngoma matirenda kũhurũka na mũtumia ũyũ nyũmba tũgĩikũrũka mũkĩikũrũka na premium twakinya harĩa Machakos junction-inĩ he karabu ndaingĩrire hau karabu kau rĩ ndakorire kĩndũ thinacara ndakorire athuri me hau manyuaga ngĩthiĩ ngĩgũra njohi ĩrĩa yothe yarĩ kĩrabu kĩu yothe ũcio nĩ roho wa ngoma yothe ngĩgũra yothe nĩ ũmoĩ ndimoĩ igue ma ngĩgũra yothe ndagũra yothe tũkue mũkue ehe na kadetagwo mũciri ko yandĩkĩtwo nĩ wa Kabura na rwĩmbo nĩ rũrĩkũ rũrũ twarugũria Ngai wa ihinda rĩngĩ na mami ekamae Waithera witũ ekũ mami ona ndamũtiga gũkũ nĩ ambatire mami gũkũ na ndatiga ndamũhe 10 ona maikare rĩu gũkũ ũgĩkĩra nyamũ premium boot ikũni na thikũ nyingĩ mboni no thikũ 2 kana 3 twathiĩ rĩ tũkĩhara cigethitha ngirigana igwe magai woikai iteithia kinya ndararika ngai waini tukihara twahara ri niguru twecirie ru twambiririe gucoka na ngikiuga ngigitumirwo 10,000 ni thiko cigana muikara kuria twikarire thiko 3 igana rigithira we wathiete kuma Nairobi nginya Rongai ukareo ni hiti barabara utari kindu igana rigithira athuri moga ati ni ri athugumirwo makire thugumira igana rigithira ugu ndakwira atiriri ugindwambagia ma I agree tondu matuko macio mothe ri reke njuge nie ndiakiri mundu wa gukinyua muno uguo no ni weekend no mwacemania ri makirikia wira ri ndugukiaga gukigura tunyamu twiri tutatu ugakiinuka ndiendete ndiari mundu wa gukumetie ndeto muno no maundu ma go travel guthi hana haria ni ndendete muno kathiri ni mwambata riu na watumirwo 10 yes riu ni tukigikinya mucii na gugiciria riu to gukiinuka guyo kanyinukite ndakiinuka ri niguo ndirikanaga reke njuge atiriri ke gucokia ha thutha hanini nitwakoretwo nigetha nginye handu ha gukorwo twina Catherine ri kuma ria mbere kuma haria ndahikanirie ri mucio wakwa nduru wakorwo na thayo na he undu ngwenda kwira andu na ningoretwo ngiruta andu horo ucio about family altars family altars ni njuru muno no ukore kiundu giekitwo kwanyu gigicokera muturire-ini waku magai na ukore ugika ona wike was gukira ocio turouga aciari aya ababa witu ukira uria gekitwo tondu ndeka mathabu ri ni ndonaga gwitu mucii ni kwari that spirit kiundu kiu kia haria baba turoria ni ki mwana arario ni ngima wiku yes ni kwari naga spirit kau kahatiriri anga gutire guikara gutire mucii gutire na kigongona kia nyumba kia mucii koguo ni kia ndengeragia no ndiamenyaga uyu ni ageire nda uyu wi mucii yes riu tukinyi hau nigetha tuhe part 2 turenda ndigano ni mugutigana ni tugutigana ni mugutigana na Catherine ni gucoka hikani anyitirira tutakembe tuturie sherehe outing ni turenda kuhaigua kamara ya ngirigana no kiundu kire kena kuria Rongai ni gigubuata
kiria mathe agereire family altars ndukanathanga nacio ni njuru muno na nigukwira umuthi uria mundu ekaga ta njira tondu ndireciria ndi gabejini kau ume thiini wa family altars ndi serious unjire nigetha ona ni ndireciria kiundu ta kiu 1 2 3 reke ngutaririe nyitire hau ugatutaririe Thursday no Sunday ni urenda tuthome gwaku muthenya wa Sunday ni ngakorwo na igongona ria ku launch. Wow, that was a powerful story. Oh my God. Twatigirira family altars. Sunday no twikuria EFG. Yes. Empire Family of God. Haria opposite Afro Sayari. Yes. Kungethana mukaocha wa Afro Sayari. Niga korwo dina concert. Ndiramita Derushi yaku. Yes, Ruboro Rweru. Ritamo Derushi yaku. Derushi yaku. Live concert. Tukaroina next week. Na toka korwo na mahoya. No dihoy. Yes. Mashabiki mako magoka tondu ngai witu ni kuria guothe turutite tukiire maundu maingi na ngai agoka akindugamia na nginya muthi ngai tuika mutungatiri na wakinya hau tu hau Afro Sayari. Yes. Gwicira na andu ni makona bana ni makona coka ona we hono ngiuria kwa Apostle Samikeine ku ni ukuonio kanitha gwitu koguo Sunday ndakuhoya na gitio kinene muno goka nyitirire na ngai ni agagwika wega thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Yes. Nigetha next week utuhe part 2 twanjiri na family altars. Yes. No tutanathi hau ni tukamba tumenye turia tugute muhiki uyu onake ogukwiriirwo onake agono akirugitune ruriri kende mbirwe motohinge. Hii Septemba endelea kufurahia na Star Times. Lipia subscription yako ya Basic Bouquet leo kwa shilingi 750 kwenye aerial decoders upate fun na adventure kwenye kiddie channels. Tazama waigizaji wa kugusa moyo kwenye telenovela za kimataifa. Lipia subscription ya Smart Bouquet ya shilingi 1199 kwenye satellite decoders kwa soka ya kusisimua ya ligi ya Saudi, Carabao Cup, La Liga na Bundesliga. Mziki, movies, documentaries na lifestyle channels. Download Star Times on app leo kwenye Google Play Store ama Apple Store ili usikose hata dakika ya shows unazopenda. Star Times, furahia maisha kidijitali. Right, Gayeda, muthenya wa rucio tucemanie muthenya wa Sunday tuthie kuria EFG to support my brother Apostle Sammy K. Naguo muthenya wa Thursday part 2 ya jorua ya kothi twanjiririe na uhoro wa family altars no tukamba tucoke harahe kit kidogo na sherehe kidogo ora tugucoka tuhonoke ringi to ni tukugwite. Very good. God bless you. Ngai akurathime. Amen. Na ngaithie muthuri wetagwo Mora wa Finsco. Ngai amwike wega. Yes. Tondu ni atuikite mundu wa bata. Wow. Muturo-ini wa. Na agatunyitirira Sunday. Muthenya wa Sunday. Finsco. Yes. Ne ndugamirire. God bless you. See you. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ.